Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 36. Okay. Nĩ mathekereire andũ acio maarekagio nĩ Ngai, o na makĩmena ndeto iria aamatwarithagĩria nao. Okay. No rĩrĩ, makĩmena no ndeto iria Jeremia aragia rĩ, atũmĩtwo nĩ Ngai rĩ, makĩimena. Nĩguo. Koguo ti Jeremia mamenire. Nĩguo. Nona rĩrĩa andũ mamena ti niĩ, nĩ ndeto iria njarĩirio nĩ Ngai mamena. Nĩguo. Nona makĩmena na makĩnyararithia. Nĩguo. Icio nĩ indo igĩrĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ Kũnyararithia. Kũrĩ mũndũ wonaga Nĩguo. ngĩaria gũkũ na ndiĩ kĩndũ ndĩramwĩtia akaira ngoro akoria ingĩthira atĩa, no nĩ kũmena kũmena kũnyarara kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa. Ta thoma ũigue ũcio nĩ Jeremia we mwene. Nĩguo. Aheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, twarĩra andũ akwa ndũmĩrĩri, thiĩ ũmere ndĩrauga. Na andũ aya Simon nĩngwenda ũmenye, andũ aya no macokire kwaga kũigua mũgambo wa Ngai, kwaga kũigua ndũmĩrĩri, magĩtahwo mĩaka 70. Ona hau hakĩrĩkia harauga ona makĩnyarara anabii ake. Bas, makĩnyarara kinya anabii ake. Atongoria aitũ kũrĩa mararĩ Limuru 3 rĩ, nĩ mararĩ na anabii ao. Matirarĩ. Kaĩ Agĩkũyũ matarĩ anabii? Nĩguo. Na nĩkĩo mũrona mũrareherwo anabii kuma na nja. Nĩguo. Ben Hinn nĩ arokĩte. Ũcio no mũhote kũmũthikĩrĩria. Kwĩna ũngĩ ũkĩte umĩte Nigeria, ndĩrona kũraihũra kũihũra. No Reverend Maina angĩtana mahoya haha KICC, ndũngĩũka nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ma. Ũnjĩre nĩkĩ? Yes, twĩna athĩnjĩri Ngai, twĩna anabii, Nĩguo. twĩna atũmwo. Mũtũmwo ndaretĩkia mũnabii. Nĩguo. Mũnabii ndaretĩkia mũthĩnjĩri Ngai. Tũgaikara tũrĩ andũ atukanĩre. Nĩguo. Andũ aya makĩmena ũhoro ũrĩa matwarithĩirio nĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Makĩũnyarara. Ũmũthĩ twĩna andũ. Nĩguo. Ona wona bũrũri ũritũhĩte, Nĩguo. Ngai nĩ arĩtie igũrũ rĩa gĩbũrũri. Nĩguo. No Ngai akona andũ kũnyarara ũhoro wake. Akamarekereria mũiyũro wa ma. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bado okorwo tũtikũhoya. Nĩguo. Na niĩ Simon rĩ, andũ aya nĩ matinda makiuga karĩ ũguo, karĩ ũguo, kaĩ mũtangĩtĩkĩra twĩke mahoya. Ndĩronire angĩ makĩnjũria atĩrĩrĩ, we ũhetwo ũhoro ũcio rĩ, ko ũtangĩka we tondũ nĩwe warĩirio. Ũcio ti ũhoro wakwa, Nĩguo. nĩ ũhoro wa bũrũri. Yes, wĩ mwega mũrata wakwa, niĩ ndĩ mwega mũno na Ngai nĩ amenyereire. Ndĩrĩ okuo wega na Ngai na ngakĩmũcokeria ngatho nĩ kũhe ihinda rĩngĩ na akanjĩtĩkĩria njũke haha nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Karibu sana na kindly ngũria angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte platform-inĩ ĩno, nĩ ngwĩraga ũ subscribe nĩgetha tũgakoragwo tũgĩtwarana. Na nĩ ngũkũririkania ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakwenderia kũrĩa mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kithioko. This is Kithioko phase 7. Na ngwĩre mũrata wakwa atĩ ndirĩ na broti nyingĩ ũguo rĩu atĩ ndigĩtie, ndĩna nini mũno na nĩ ngũkwĩra wĩhĩke na ihenya mũgũnda ũyũ ũtanathira. Mũgũnda ũyũ ndĩrakwendagĩria ciringi ngiri igana rĩa thate na nĩ broti cia 50 by 100, 50 by 100 ĩtinĩtio wega. Na mũgũnda ũcio arĩa mawonire nĩ muonire ũrĩa wĩirigĩtwo wega. By the way, nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno, kũndũ ũngĩrĩma, kũndũ kũhandĩtwo mbembe cigakũra wega mũno mũno. Barabara ciakuo nĩ njega, nĩ nguoire video na nĩ ngũgĩkĩrĩra video wone. Taũni ya Kithioko nĩ taũni nene, nĩ kũndũ gwakĩtwo, ũngĩenda gwaka nĩ ũgwaka. Na kũndũ kũrĩa kwĩna opportunities nyingĩ mũno mũno na nene mũno. Wenda gwaka, gũikara nĩ ũgũikara. Wenda kũrĩma, tĩri wakuo nĩ mwega biũ. Na ta rĩu kũu ndakwenderia mũgũnda ũcio nĩ ndakuonagia ũrĩa andũ mararĩma mbembe kũu, makarĩma njũgũ kũu. Yaani nĩ kũndũ kwega kũrĩa. Tĩri wa kũrĩa nĩ ũkoragwo na rĩera rĩakuo nĩ rĩega, na ũgakĩona ũrĩa gwakĩtwo tũnyũmba twega kũu. Kwĩna indo ciothe. Na ngwĩraga Kithioko nĩ taũni nene mũno, ĩrigicĩirio nĩ taũni igĩrĩ, kana ĩ gatagatĩ wa taũni igĩrĩ nene, Mwingi na Matuu. Ũgakwĩra atĩrĩrĩ, opportunity ici ndũkarekage cigũtige mũrata wakwa, tondũ nĩ ũru mũno ũkaugaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ ndoĩ rĩrĩa Saimu ekaga ona nona nona nona. Nĩ wanyita. Na rĩu tondũ ndĩrakwenderia na bei very very affordable, ciringi ngiri igana rĩa thate, broti cia 50 by 100, broti ciĩna title. Na nĩ ngwĩraga oho no ũrĩhe na kĩndũ twĩtaga installment plan, harĩa ũkũigĩrĩra ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Wobici cia tayari cikoragwo kũrĩa Thika, building twĩtaga Emco Plaza building, third floor, room 302. For more information no ũhũre namba ĩno 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Mũkwaranĩrie na Kamori na nĩ agũgũtarĩria maũndũ mothe marĩa ũgũbatara kwĩrwo. Ona niĩ no ũnyite na 0724 33 3313, Gũtarĩrie ũrĩa ũkwenda gũtarĩrie, wenda broti angĩkorwo wĩ diaspora nĩ ũkwenda kũgũra broti na ũtũmĩrwo taitũ, ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũrai namba ĩyo nĩgetha mwĩgĩre na handũ hanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũ top up kana gwĩkĩra airtime kana kũgũra credit thimũ-inĩ yaku, line-inĩ yaku, line-inĩ o yothe ĩrĩa ũrahũthĩra, Safaricom, Airtel, Telcom, ciothe iria ciĩ gũkũ Kenya, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra credit, ũthiĩ kũrĩa kwa mwena wa M-Pesa wĩkĩre paybill ĩno ndĩrenda gũkũhe nĩyo 193 193, ũcoke wĩkĩre namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra credit, ũmĩkĩre hau ũguo ta ta account, ũcoke wĩkĩre credit ĩrĩa ũrenda kũgũra, ũcoke wĩkĩre pin, uge okay. Na ngwĩraga njĩra ĩyo wagũra nayo airtime, andũ aingĩ nĩ moragia mũno, by the way, niĩ hũthagĩra line ya Airtel, ndiũ ũrĩa mũndũ agũraga credit na M-Pesa, hũthagĩra line ya Telcom, nĩ ũrenda kũgũrĩra mũndũ ũngĩ credit, ndũĩ ũrĩa ũgwĩka, hũthĩra process ĩyo ndakũhe na ndũkerira. Now today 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 mũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai, kana mũthuri nyendete mũno, mũthuri mũrata wakwa, mũthuri tũrutanĩte handũ nake, na kuma rĩrĩa ndakĩmũmenyire ndamũmenyire o agĩtungata, ndĩmũmenyete e ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩwe Reverend Maina wa OTC, na nĩ ndakena mũno mũno nĩ gũcererwo nĩ mũthuri ũyũ. Nĩ arambĩte kũnjĩhitha hanini, although nĩ ndĩracokire ndĩrona mĩtandao-inĩ. Tungatĩri nĩguo nĩkĩ ũrekaga gĩtarĩ rĩu? Rĩu rĩ, tondũ ndĩrakuonaga ngari igũrũ ũhunjĩtie kuu na gĩthweri. Niĩ ndĩreke ngwĩre, ona harĩa tũrarĩ tũragũcuka tũrauga hi mũthuri ũyũ nĩ arutagĩra wĩra wa Ngai. Rĩu rĩ, nĩ gũ sponsor sponsorĩtwo ĩ kana nĩ kĩ? Na no nyende tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩheana ndũmĩrĩri mũno mũno rĩ, ndanona ũgĩthiĩ Nyĩrĩ, ũgathiĩ kũndũ ta Mĩrũ. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩũria gĩakwa ndĩrenda gũkũria. Kiambu ngakuona nginya gũkũ Nairobi. Rĩu nyingĩ ndĩrakuonire gĩtarĩ kũu, rĩu no akĩmenya rĩu nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, mwena ũrĩa ũngĩ kũu ndiũĩ kana nĩ kũrĩa Gĩkũyũ. Kũu ndũmĩrĩri rĩu maramũkĩra atĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai? Kũu nĩ ũthiĩ ũkĩheanaga ũkĩmenyaga no kĩripũke. Niĩ ndĩrathekire ndĩ harĩa ndĩrarĩ nguonete na gakero ũguo, ndauga nĩma ũyũ nĩ mwĩto ũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ona ndingĩgeria. Ona arĩa tũrathiaga nao rĩ, amwe maracokeire njĩra namo matinanjoera thimũ. Yani woire ngari ũguo wathiĩ gĩtarĩ? Ndekĩra maguta, na niĩ ndi mũndũ ndetirie mbia cia maguta, tondũ nĩ niĩ njiguaga mwĩtwa ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Na ndiendaga kũmenya ũrĩa andũ marauga, nyendaga gwĩka ũrĩa Ngai aranjĩra. Nĩguo. Na nĩ njũĩ korwo nĩ twĩtagia mbia cia gwĩka maũndũ, nĩ njũĩ andũ mangiuga nĩ mbia tũretha. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩguo. Na rĩrĩa ndaigua mũgambo wa Ngai, ndiendaga kũmenya andũ mekuga atĩa, ndiendaga kana ndiendaga kũmenya kana ndathiĩ nĩ ngũnyitwo, ndiendaga kũmenya kana nĩ ngũthiĩ hũrwo na mahiga. Niĩ angĩkorwo ihinda rĩakwa ndatwara ndũmĩrĩri Ngai abangĩte hau nĩho ngathirĩra, na bũrũri ũgĩe thayũ hatirĩ thĩna. Okay. Nĩkĩo ndĩrathire kinya kuo. No ndũmĩrĩri ũramatwarĩire? Niĩ no ndũmĩrĩri ndĩratwarĩte. Na ndĩrakena mũno. Nĩguo. Tondũ ndĩrathire hĩtũkĩire kũrĩa Eldoret, nyambatĩte nyambatĩte, ndĩrathiĩ nginya na kũrĩa Kapenguria, ndathiĩ na kũndũ kũngĩ. Kapenguria, kũrĩa njiguaga Kapenguria. Na kũndũ kũingĩ mũno kũrariganĩra. Tondũ kũmwe niĩ nĩ ndĩraigua ngaigua tarĩ ng'ano. Kũndũ kũingĩ mũno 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 tũrathire, tũrakorirwo tũgĩthiũrũrũka. Nĩguo. Tũtinaga kũheana ndũmĩrĩri tondũ atungatĩri mararegire kũndwara. Okay. Tondũ atungatĩri amwe nĩ aguoya. Na ningĩ rĩu nĩ ndakwĩrire wĩra ũyũ nĩ kwĩrutĩra. Gũtirĩ ti atungatĩri aingĩ mangĩthiĩ handũ matekũheo kĩndũ. Nĩ ma, nĩ ma. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ arakũria rĩu twathire thikũ icio ciothe rĩ. Ũrathire kĩ thikũ cigana? Almost 1 week. Ndĩrathire thikũ tuge nĩ ta thikũ 4. Oh, thikũ 4. Okay. Tondũ kũu nĩ kwega tondũ ndathiũrũrũka nginya ũtukũ. Harĩa ndathiĩ ndona andũ. Ũgapaki ngari? Nĩ bara gatagatĩ. Ngacomoka hau igũrũ. Ngamera nimekuja. Na niĩ ndĩrakena mũno. Nĩguo. Ndĩrakora kwĩna andũ aingĩ mũno a Gĩkũyũ. Nĩ maramũkagĩra ndũmĩrĩri kũu? Ndĩramenya ndĩrakorire kwĩna Agĩkũyũ mathikagĩrĩria, nĩo rĩu mareraga kabira icio ingĩ. Huyu ni ule anaongeanga. Hiyo maneno anaongea ni ya ukweli alisema. Rĩu rĩrĩa ndĩronire andũ ta 2050 ũguo, ndĩragĩa na hinya mũno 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 mũno. Ndĩracoka rĩu ndĩrakora kinya kabira ici ingĩ, Pokot. Pokot. Kinya Nandi, kinya Njaruo iria ciĩ kũu ciranyenda mũno. Okay. Mũno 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 mũno. Rĩu niĩ ndĩrakĩgĩa na hinya wa kũheana ndũmĩrĩri, ndĩrathiũrũrũka. Rĩu ndĩroria ona korwo ndĩrathiĩte na speaker njega. Rĩu ndĩrathiĩte na gakero karĩa gakwĩra mũgekĩre handũ mone. Gakero nĩ karanjitaga mũno. Na rĩu gakero kau nĩ karagiragia nginyie ũhoro wega. Okay. Koguo rĩu rita rĩngĩ ngũcoka kuo kana tondũ no ngũgĩthiũrũrũka kũndũ kũingĩ. Mũndũ wĩna ga speaker gake kĩega. Tiga macini, macini twĩ nacio. Nĩguo. Nĩ harĩ ga speaker karĩa gakoragwo ge kamwe. Kaumaga 100,000 karĩa twendia nga 10. Gakoragwo na microphone 2. Na nĩ ga power. Tiga powered. Gakoragwo karutaga mũno. Nĩguo. Na gakagũrĩrwo nĩ converter kagũragĩrwo. Inverter. Inverter. Nĩ ũndũ wa mwaki. Indo ta icio tũngĩciona niĩ no thiũrũrũke mũno. Tondũ no kwĩrutĩra. Niĩ ndĩrakengũire, ndĩrakenete ndĩ harĩa ndĩrarĩ, tondũ ndĩrakuonaga wĩ online rĩu kwaria marĩ mũtungatĩri Maina wa OTC yani rĩu athire Kakamega akĩrĩa Kitale Kitale nginya ngaroraga nĩ kilomita cigana kuma Nairobi nginya Kitale, ndona nĩ kũndũ kũnene mũno. Kũnene. Ti thabarĩ ya hakuhĩ mathaa maigana. Tondũ kuma haha rũcinĩ rĩ nĩ mathaa-inĩ mathaa inya rĩ nĩguo ũrĩkinya kũrĩa hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno mũno mũno. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩma o mũndũ nĩ arĩ mwĩto wake, na ona korwo no kwĩigĩrĩra wĩigĩrĩre maũndũ maya rĩ, nĩ ũngĩnogete. Tondũ ũmenye ũndũ wa kwĩigĩrĩra, mũndũ anogaga na ihenya. Ũkona atĩrĩrĩ, haha ona hatirĩ umia kĩrĩa ndĩrendaga. Ndĩrona nĩ mathaa 7 na ndagĩka 23. That is 386 kilometers. Njĩra mathaa 7 ũthi ũikarĩte thĩ na 7 ucoka. Na rĩu nduge atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ona 8 kana makĩria nĩ ũndũ nĩ ũgũkora na tũjamu na kĩ. Waikarĩte thĩ. Na ndũnathiĩ atĩ nĩgetha ũgathũkũme. Nĩ ndinametia mũhothi. Nĩguo. Aca. Ũrenda gũgũkinyia ndũmĩrĩri. Njĩraga Ngai tu hutĩrie mũndũ ũmwe. Nĩguo. Ti othe. Tondũ othe mangĩhutia no gũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Kũhutagio mũndũ ũrĩa wĩna mwĩtwa. Ũkaigua kinya kwĩra reverend ũgĩthiĩ. Nĩguo. Ndagũikĩria 1,000 thiĩ ũkĩnyuaga maĩ. Nĩguo. Nĩwona? Tondũ ona nĩ ingĩragio korwo nĩ mbia nĩ ingĩragĩũkire na mbia nyingĩ. No niĩ ndĩrendaga andũ maigue ũhoro wa Ngai. Wa Ngai. Na kũu nĩ ndĩramerire kinya ũru ũrĩa warĩ kuo. Hĩndĩ ĩrĩa president ũrĩa twĩ nake arĩ deputy. Na ndĩramera kũrĩa ahĩtĩirie. Na kũrĩa ũcio ũngĩ ahĩtĩirie. Nĩguo. Na thĩna ũcio noguo ũgũkorwo bũrũri-inĩ. Na marathikĩrĩria mũno mũno. Andũ acio nĩ mendete ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Ndiacoka ndĩrakora nĩ andũ matĩanĩte mũno. O gũtĩana. Ndiacoka ndĩrakora na haha rĩu ti ndũmĩrĩri. Ndĩrakora Agĩkũyũ aitũ arĩa me kũrĩa nĩ mahinyĩrĩrĩkaga, no matihinyagĩrĩrio nĩ arĩa. Mahinyĩrĩrĩkaga nĩ tondũ wa atongoria arĩa a Mount Kenya tũkoragwo nao. Okay. Ta rĩu rĩ, nĩ maranjĩtire handũ. Marathiĩ marangũrĩra kanyama, magĩkĩnyonia nyamũ iria ciothe ndanaria, kũrĩa guothe ndanaria. Kinya ingĩ marandutagĩra nyamũ ingĩ kinya cia 2019. Ũrĩa ndaheanire ndũmĩrĩri, makanjĩra ma ũguo nĩguo. Rĩu rĩ, makanjĩra mena mũcayo. Tondũ andũ atongoria aitũ a Mount Kenya, hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũrĩa, ona matiendaga kũmenya Agĩkũyũ ao maikaraga atĩa. Ona mathi matimoragia ground ihana atĩa. Mathiaga makaingĩra kĩwanja, makaria kĩwanja-inĩ na magacoka. Nĩguo. Nĩwona? Hena athuri maigana ũna na atumia akũrũ maracayaga mũno, kwanja mũtumia ũracayaga mũno. Akanjĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu maũndũ nĩ tũkwĩroragĩra na maũndũ marĩa warĩtie. Rĩu watũrehere kũrĩa rĩu tũrĩ. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, wacoka Nairobi rĩ, ta thiĩ ũkore ũyũ ũrũgamĩrĩire mĩgũnda nũ. No niĩ ndimamenyaga. Nĩ wahomeka, Alice wahomeka nĩ Gathoni wa Mũcũka. O ũrĩa marĩtwo. Maranjĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu mũtongoria ũcio arathire. Biũ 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 Agĩkũyũ aitũ kũrĩa magũrĩte manyũmba, nyũmba njake makĩenderio na ingĩ mendeirio nĩ thirikari yaikaraga kuo. Yani niĩ ndĩ mũthirikari, gwĩ kũrĩa tũhetwo, twahetwo nĩ Moi. Hakinya handũ ndona mĩaka nĩ ĩthire na ndĩrona kũndũ kũngĩ ndĩrenda gũthiĩ, ndakwenderia nyũmba. Na document ciothe makoragwo nacio. No ũyũ Mũgĩkũyũ ũyũ ũrũgamĩrĩire mĩgũnda, niĩ ona ndiendaga kũmamenya. Arathire, Ndanoria ground ũrĩa kũhana, ndanathikĩrĩria Gĩkũyũ ao. Arathire arakabwo nĩ kabira iria ingĩ hatikage mũgĩkũyũ ũgũka hau. Okay. Aratigire auga mũgũnda ũrĩa andũ acio marĩ na kũrĩa makĩte na kũrĩa magũrĩte, mũgũnda ũcio na ti wa thirikari, nĩ wa prison. No prison. Koguo kwĩna andũ aingĩ mũno mekũmomorerwo nyũmba Agĩkũyũ. Na mekũmomorerwo thuru mũheshimiwa o mũgĩkũyũ araumĩte oro gũkũ gũthiĩ kuga ũguo tu. No ndanamba kũmathikĩrĩria kĩrĩro menakĩo. Oye. Hena ũndũ ũngĩ ũramakirie na haha ti handũ mĩrĩri Simon nĩgetha tũtigatukanie. Nĩ ndĩrakorirwo na time nene mũno na andũ kũu. Tondũ rĩrĩa ndahorera nĩ maranjĩra tũngĩtaka kuongea na wewe. Maranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ mageririe gũtũma mũhwa Mount Kenya. Ũguo mũreka tigai. No Agĩkũyũ kũrĩa makaiga Agĩkũyũ Mount Kenya matitũtambũraga ithuĩ twĩ gũkũ. Na matimenyaga ũrĩa tũmeraga. Na ithuĩ twĩkaga ũrĩa mauga, mũndũ ũrĩa mauga marenda gũthura ũguo nĩguo mekaga. No matimathikagĩrĩria. Nĩguo. Rĩu andũ acio nĩ mararagia mena ruo rũnene mũno. Tondũ maranjĩraga atĩ atongoria aya angĩ kabira ici ingĩ ona Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa athiĩ kũu tiga Agĩkũyũ arĩa athire nao gũtirĩ handũ athiaga ground agaikara thĩ na Agĩkũyũ akamenya thĩna wao. Mathiaga magatwarwo tũnyũmba twĩkuo hau rũgongo na nĩ gũthiĩ ona ũkore macitũnganĩte kabira icio cikarĩte thĩ ikĩmũhe mathĩna mao na ũrĩa marenda. Na reke ngwĩre Simon, nĩwona ng'aragu ĩrĩa Mount Kenya Kitale gũtirĩ. Hakuna. Nĩguo. Inyuĩ mũkĩrĩra nĩ ng'aragu atĩ mũtu nĩ mwongerere. Andũ acio mehereire mũtu tene. Nĩguo. Reke ngwĩre atongoria Mount Kenya ndiũĩ nĩ atĩa mekaga. Tiga gũtũhenia. Nĩguo. Kũndũ kũu makũmbĩ marĩa makĩtwo. Makũmbĩ. Ma thirikari kinya makũmbĩ marĩa marĩ ma Kenyatta ma kũiga mbembe irio mekũu maumĩte haha magathiĩ hakuhĩ Roysambu. Kũu gũtirĩ thĩna wa irio na mũtikahenio atĩ atĩ ng'aragu atĩ bũrũri wothe. Hapana, ĩ Mount Kenya. Kũrĩa mĩgũnda yao ĩ sawa. Kũrĩa irio mararuta mĩgũnda. Aigua. Koguo rĩ ona rĩrĩa tũrahinyĩrĩrio nĩ atongoria aya rĩ nĩma ũrĩa ndakwĩrĩte Mount Kenya nĩ tũkahinyĩrĩrio. Niĩ ndiamenyaga tũkahinyĩrĩrio nakĩ. Nĩguo. Ngai aratũmire thi ndĩyonere na ndĩiguĩre. Ndĩramaka mũno. Na haha nĩho nyonaga Ngai ta atũhũrĩire. Makĩnjĩra atĩ kinya mũtongoria wa bũrũri we mwenyewe atĩ nĩ athiaga kũu na andũ matimenye. Na maingĩraga kinya tũnyũmba twa nyeki magaikara thĩ na athuri kabira ĩyo magaikara makaria makarĩra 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 no kaigua mũthenya mũna kabira icio nĩ ikaheo macuka kũu maheagwo kinya neti kũu maheagwo kinya mariko. No nĩ atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ amenyaga nĩ heane nĩ kũraheanagwo kũrĩkĩtie kũheanwo na wiki ta igĩrĩ kana mweri ũmwe nĩguo maramenyaga haya mũnene nĩ okĩte. Na rĩrĩa marandĩka andũ arĩa megũteithia mandakwĩra mũgĩkũyũ neighbor ndangĩmenya. Ona mũkabira ũyũ akĩandĩka kabira yake ũyũ ndangĩmenya. Mũgĩkũyũ ndangĩmenya. Mũgĩkũyũ ndangĩmenya. Na nĩ neighbor. Na nĩ neighbor. Nĩ gũthitũkĩra mathitũkagĩra maũndũ mekĩkĩte. Niĩ haha nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ Agĩkũyũ aitũ arĩa me mĩena ĩyo ya Rift Valley rĩ nĩguo nĩguo kwĩna thĩna mũnene mũno. Na rĩrĩa ndaigire nĩ gũkũgĩa ng'aragu rĩ ngĩmwĩra Mount Kenya mwĩmenyerere ta thiĩi ũmũthĩ ũyũ nĩ mambate kinya atongoria Mount Kenya nĩ mambate mathi makore kana kũndũ kũu kwĩna ng'aragu okorwo ndĩraria maheni maingĩre media-inĩ gũtirĩ ng'aragu gũtirĩ ng'aragu nĩ kũigua maiguaga. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ tũrekĩrĩrwo igoti nĩ kũninwo tũraninwo. Okay. Na rĩrĩa nderire andũ nĩ gũkũritũha mũno gũkĩra mbere andũ nĩ magire kũnji na kũroneka ũru tarĩ ithuĩ werekereirio. Na haha ngaiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ Simon nĩ ndĩronire kinya mũthenya ũrĩa kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa Limuru andũ aingĩ rĩ nĩ maraiga nĩ mateire andũ. Rĩu haha ngwenda kwĩra andũ aya ndĩroreire haha nĩguo andũ matigathikĩrĩria atongoria acio a mĩena yerĩ. Ambai mwĩte kamũcemanio ithuĩ twĩte kamũcemanio twambe tũmenye ithuĩ rĩ Nĩ hatũranĩirwo na Ngai. Ĩĩ nĩguo. Tondũ okorwo arĩa nĩo megũtũtongoria, ndakwĩra Limuru 3 nĩ irima rĩa kũnyongwo biũ. Na tũkĩnyongwo nao mekũnyongerwo hau. Matigũkorwo na thayũ. Nĩ ndakwĩrire mĩaka makĩrĩkia mĩaka 3 weterere mathĩna marĩa megũkorwo kuo. Na nĩ ndĩrona thĩna ũrĩa ũgũkorwo kuo kumagia rĩu harĩa tũrĩ. Gũthiĩ ũguo kinya tamu ĩno ĩthire, kwĩna kĩagago kĩnene mũno bũrũri. Okay. Kũrĩa atongoria matekũrĩkia tamu ĩno, nĩ mahoe Ngai. Mena thũ nyingĩ mũno. Okay. Kwĩna andũ matakona ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka. Okay. Andũ nĩ mahoe. Mũgĩthiĩ mĩcemanio mũrathiĩ, mwĩna thũ nyingĩ mũno. Nĩguo. Ndĩmwĩre niĩ tondũ Ngai nĩ anyonagia ndĩ thĩinĩ wa roho. Ona kũrĩa mararĩ mĩcemanio, mararĩ ona thũ ciao. Iria iratwarire riboti. Na rekei ndĩmwĩre, Limuru 3 nĩ mambe matigane nayo. Atongoria acio na wa Kenya twambe tũmenye ithuĩ nĩ hatũranĩirwo na Ngai. Nĩguo. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ Simon twarĩ nawe ũtanoka gũkũ kũrekondi, ũtanoka nyũmba ĩno rĩrĩa warekondagĩra nja. Niĩ nĩ ndarumirwo mũno. Nĩguo. Na kũngĩ ngĩhũrwo kinya na mahiga, kinya 44 andũ a nduthi nĩ mahũrire ngari yakwa na mahiga nĩ gĩkwa icicio. Atumia a thoko, mama mboga, ndathiaga kwanĩrĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri thoko-inĩ, ngaugĩrĩrio. Na andũ maugaga nĩ ndaheagwo mbia nĩ Uhuru nĩgetha ndĩmwarĩrĩrie. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra wa Kenya, ona arĩa manumaga nĩ ndĩmarekeire. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mbia ndahetwo nĩ Uhuru. Nĩguo. Niĩ Wahuru ona tũtirĩ tuonana ũguo. Ngamuona haha. Nĩguo. Niĩ Uhuru ndĩmuonete news-inĩ, TV-inĩ. Nĩguo. Nĩkuo ndanamuona. No niĩ rĩ, ndaragia ithenya rĩa Ngai. Na niĩ rĩrĩa ndaragia ithenya rĩa Ngai rĩ, tondũ Ngai ndangĩũka we mwene arie, ithuĩ twaragia ithenya rĩa Ngai. Nĩguo. Ngĩra andũ kwĩna ũru mũnene mũno ũroka. Na nĩkĩo ũrona kinya ũthamaki ũyũ wĩkuo. Ithuĩ tũtirĩ thĩna na thigari. Nĩguo. Thigari no irio iria Simon. Iria ciarĩ kuo thĩinĩ hĩndĩ ya Moi, nocio cirĩ kuo kinya ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Thĩna nĩ atongoria arĩa tũkoragwo nao. Atongoria. Nĩo mathiaga magathũkia rĩtwa rĩa thirikari. Nĩguo. Tondũ o mũndũ arenda gwĩka ũrĩa arenda. Ĩĩ nĩguo. Ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ nderire andũ biũ, andũ nĩ magathiĩ gwetha Uhuru. We wananuma rĩ, nĩ niĩ ndĩraikarire thĩ nao ndĩramera rĩu mathiĩ magethe Uhuru. Rĩrĩa ndaheire Waititũ ndũmĩrĩri rĩ, ngĩmwĩra kwĩna ũru mũnene mũno ũkũmũkora rĩ. Na ndagecirie thirikari ĩrĩa ĩroka nĩ ĩkamũteithia rĩ, niĩ ndĩraiguire na matũ makwa. We akiuga, na korona DJ mu studio ũrĩa wa studio, no one gakiripu kau agekĩra hau. Waititũ we akiuga, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mamũhĩtithirie. No niĩ rĩrĩa nderaga andũ, andũ aya nĩ maramũhĩtithia, ndahũragwo na mahiga. To niĩ ndaragia mũgambo wa Ngai. No andũ mendaga kũrĩa ũgũthiĩ warie, no tigĩre andũ kĩndũ. Nĩguo. Nĩ ndĩraiguire andũ acio othe makĩaria. Rĩrĩa ndaragia ũhoro wa BBI rĩ, ngwĩciria nĩguo kinya channel yakwa, kana Facebook yakwa, ona YouTube, hau nĩho yagũire biũ. Ĩkĩgũa kinya ngĩhana ta ndagarũmĩrĩri. Tondũ andũ marona ta heagwo mbia nĩ Uhuru. Ngĩmwona nĩ muona BBI ĩno, ĩno. Na hĩndĩ ĩyo na ndakĩheana ndũmĩrĩri kinya ndĩharĩrĩirie gũtoroka. Tondũ no ngĩmenya kũngĩ ũrathiĩ ũgakora andũ a nduthi nĩ oru mũno. No ũmũthĩ nĩo mahũragĩra thimũ. Ngamera nĩ muona BBI ĩno, ndĩrĩ na thĩna. Andũ arĩa mena thĩna nĩ atongoria arĩa marĩ mwena wa Jubilee. Nĩguo. Magĩcoka magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Marathiĩ nĩ ũndũ wa mbia. Ngĩmwĩra andũ aya nĩ mahetwo mbia. Ngĩcoka ngĩmwĩra Mount Kenya nĩ gũgũikara mũno gũgĩkarũgama. Tondũ nĩ twarutĩirwo igongona Naivasha rĩa gũtharũrũkio meciria, rĩa gũtũra tũrũaga. Na nĩkĩo ũrona kinya andũ nĩ marona kwĩna thĩna, no matingĩcenjia. Okay. Matingĩenda kũigua mũgambo wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. BBI rĩ, ndĩarĩ njũru. No BBI nĩyo yarĩ njĩra ya mũndũ gwetha gĩtĩ. Na niĩ ndiĩtigĩraga ngĩheana ndũmĩrĩri. Tondũ maũndũ marĩa marekĩka rĩ, nomo. Nĩguo. Na ngĩmwĩra wega, andũ arĩa othe mateire, mahũrire mũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Ngai ndagatigĩrĩria, ndagatigĩrĩria gate mwaka ti kana kae gatakahinga. Maũndũ marĩa mahũrire Uhuru namo, Nĩguo. meterere atĩ maũndũ macio mothe nĩmo Ngai arahũra thirikari ĩno namo. Na gũtirĩ handũ Ngai ekũrũgĩrĩra. Ũndũ wothe mekire mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, ngoro yake ĩkĩrakara, Ngai nĩ areka. Nĩguo. Ta rĩu njĩre andũ haha Simon, nĩwona mweri wena Mwaka ũyũ ũngĩ gũgakorwo na mũiyũro ta ũyũ. Mweri wena? Ĩĩ. Okay. Mweri wena. Na nĩ mũiyũro ũgakorwo wĩ mũru mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arauga andũ aya akwa nĩ mahingĩte matũ nĩgetha matikanjigue. Nĩguo. Niĩ kwĩra andũ matikarume Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ Ngai ũrakarĩire bũrũri-rĩ. Atongoria othe nĩ matigire nginya kũnjoyagĩra thimũ. Nĩguo. Ndageragia kinya kwaria ngagwĩta Ndindi Nyoro ngamwĩra mũndũ wa Ngai thĩna ũrĩa ũgakorwo kuo. Ngageria nginya Sabina, ngageria andũ aingĩ mũno. Dennis Waweru na ndanamagweta haha mũno wanaigua ngĩgweta. Rĩu ũndũ mathĩna marĩa ndameraga magakora bũrũri na Mount Kenya nĩmo mekuo rĩ. Mũronire wega biũ handũ ha mũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa bũrũri, nĩkĩĩ kĩrarĩa Mount Kenya mũratũthondekeire Limuru 3. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, Limuru 3 ndĩ handũ ĩgũtũtwara na nĩ ĩgũthira. Na kwĩna andũ mekwarahũrwo mena hinya mũno akũmĩnina. Okay. Na nyamũ ĩyo nĩ ĩkwarahũra mbara. Koguo bũrũri mũtigecirie nĩ kũhũtha ũrathiĩ ũhũthĩte, nĩ mũratangathire mbara. Nĩguo. Mũcoke mũmenye atĩ gĩthurano kĩngĩ kĩroka inyuĩ ndikwarĩria haha. Tondũ mũtiendaga kũmenya ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩrauga. Niĩ ndi kĩndũ ndĩ nakĩo, kura yakwa nĩ ĩmwe. No thurane na no njae gũthurana na njikare ũguo. No nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩngĩ kĩroka nĩ nderire andũ. Nĩguo. Nĩ gũgakorwo na mbara nene mũno. Nĩ gũgakorwo na ũru mũnene mũno. Tondũ nĩ kũrĩ na Agĩkũyũ magakorwo makĩendia Agĩkũyũ ao. Okay. Na rekei ndĩmwĩre, na nĩ ngwenda mwandĩke handũ. Nĩwona kuma ũmũthĩ mbia iria iharĩrĩirio igaitwo hĩndĩ ya gĩthurano mũkaheo mbia mũtarĩ mwaheo. Na roho wa Ngai akĩnjarĩria nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, kinya magongona marĩa mũrutĩirwo mũikĩirio roho wa tama wa kwenda mbia. Koguo mbia iria ciĩho nĩ ndutĩre magongona. Okay. Na igũthiĩ irutĩirwo magongona o mweri o mweri o mweri o mweri nginya hĩndĩ ĩrĩa. Koguo wareherwo mbia waciamũkĩra nĩ ũgacenjagia meciria. Okay. Ũgũthiĩte na gũkũ Simon ũrĩgarũrũkaga ũkarora na gũkũ tondũ ciĩna magongona. Nĩguo. No ithuĩ rĩ nĩ twaregire magongona, nĩ twaregire gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Kũu nĩ kuga Mount Kenya mbia iria igaitwo nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Mount Kenya. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, twambe tũtige gũthikĩrĩria andũ aya UNDA, na twage kwamba gũthikĩrĩria andũ aya a Limuru 3. Na niĩ no thaithe nginya former president ũrĩa warĩ kuo, ona ndakambe kũmathikĩrĩria. Nĩguo. Nĩ ambe amerorere. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake Ngai ekĩrĩte kĩrĩa ndaragia rĩ, kũrĩ andũ ekũnyitana nao. Okay. Kĩndũ kĩu Ngai eherie. Okay. Tondũ Ngai nĩ arona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Kwĩna andũ marenda tu kũgeithania nake gĩthae nĩgetha atige gũthikĩrĩrio. Okay. Koguo nĩ ngwenda gũthaitha Uhuru Muigai wa Kenyatta, please, please, onokorwo nĩ maraiga tũrekanĩre, thikĩrĩria maũndũ macio. No marekere ona wĩ harĩa ũrĩ ngoro-inĩ kamũira ihinda rĩkinye. No nĩ kũrĩ andũ megũkũgeithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩthire. Okay. Harĩ ũndũ ndaugire haha na andũ no manumire, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka Ngai acokie ũthamaki bamĩrĩ-inĩ ya Kenyatta. Okay. Ona rĩu arĩa maragia ũru no maria. No either twĩ muoyo kana tũrĩ akũrũ kana ũrĩa gwakorwo kũrĩ, ũthamaki nĩ ũgacoka Okay. bamĩrĩ-inĩ ya Kenyatta. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkamera rĩu tũhei mũndũ. Nĩguo. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, magongona marĩa mambararĩtio emenyerere kũgeithania na andũ amwe. Tondũ ona amwe nĩ megũtũmwo na nĩ arata ake akui. Na harĩa ũkũgeithĩrio ũthamaki nĩ wathama kwao na ndũgacoka tene na tene. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ gĩgathira, yani kinya we mwenyewe. Ndiũĩ kana ũrĩ wona kuga nĩ ta kĩ, nĩ ta mũkebe wa kimbo ũrutĩtwo maguta magathira. Ũkoraga kũrĩa ũgaũkora kũrĩa ũgaũkora. Koguo ngwĩre former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndũgetĩkĩre kwamba kũgeithania na andũ amwe. Hau ndigũkũgwetera haha tondũ ũgeretio na njĩra ciothe. Rĩu ũragerio na magongona. Koguo twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩguo. Njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige gũtinda makĩũria Maina ũhoro ũyũ waragia arutaga kũ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ndamwĩrire nĩ mũkarĩra. Na ndakwĩra ũtongoria ũrĩa wĩkuo, tũrarĩra kinya rĩrĩa ũkehera. Okay. Na twaga kũhingũka maitho ti kũheo mbia ti mĩcemanio ĩno tũretwo nĩ ya Jeremiah Kioni na Gathoni wa Mũcomba. Andũ acio othe mararia hau ndamwĩra na Ngai, Ngai akĩndeithia, o mũndũ araria akĩrĩra 2027. Hatirĩ mũraiya mararĩrĩra. Nĩguo. Na hatirĩ bũrũri mararĩrĩra. Nĩguo. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa tuona andũ magĩthererio nĩ maĩ, ũronire waheshimiwa aigana magĩtwarĩra andũ irio? Nĩ atare. Nĩ anyinyi, nĩ anyinyi. Ona mũndũ ndĩronaga no Moses Kuria. Andũ aya a Kĩmani Ichung'wa rĩ maugaga nĩ Mau Mau na twĩ ciana cia Mau Mau. Nĩ ũronire magĩtwarĩra andũ mĩrĩngĩti a Mau Mau kũrĩa marathereragĩrio? Nĩ ũronire magĩtwara irio? Andũ acio maugaga ũguo. Na ngwenda kuga kinya mũmbunge wakwa Ndĩndĩ Nyoro onake nĩ acokera inini, nĩ ateire bũrũri. Na rĩrĩa ndamwaragĩria korwo nĩ etĩkĩria gũthikĩrĩria gĩtĩ kĩu enakĩo rĩ, rĩngĩ no ahũre mũthamaki ũrĩa warĩ ho, tondũ nĩ arona hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkaheo gĩtĩ kĩu. Rĩngĩ nĩwe mũthomu mũno. No ndĩmũrie atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro na Kĩmani Ichung'wa na Kĩmani Ngũnjiri, arĩa othe mwarumaga Uhuru na Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩ mũhetwo itĩ icio rĩ, ihonetie bũrũri na kĩ? Mwĩkĩte atĩa? Andũ aitũ nĩ gũthererio marathererio. Tareke ngwĩre Simon, nĩwona naku kuma Eldoret, tiga Eldoret gũcoka thutha hanini kwambata ũguo gũthiĩ nginya Kitale, barabara cia kũu itingĩthingithio nĩ maĩ. Barabara cia kũu itirũgamĩte no irathiĩ na mbere na gwakwo. Gwitũ nĩ ciarũgamire. Andũ aya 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 bara ici ũrona igĩtuĩka no maheirwo mbia cia gwaka. Nĩguo. Magĩaka bara ũrĩa itagĩrĩire, matoĩ kwĩna mũtino ũgoka kũnina andũ. No ndũrĩrĩ iria ingĩ cianengerwo mbia na gũkũ irutaga wĩra, na nĩkĩo wonaga itieheraga itĩ-inĩ oro ũguo. Na mũndũ wao mũtongoria wao ona angĩhĩtia matimũhũraga mamũrutĩte na nja kũrĩ ndũrĩrĩ, mamũhũraga na thĩinĩ makamwĩra ũka tũgakũhũrĩra na gũkũ, rĩu tũtigũkũhe, nĩ ũtũrakarĩtie. Ithuĩ rĩ to no kũrutana nguo Mau Mau no gũkua marakua. Andũ acio na gũkũ rũgũrũ makĩte makanitha mũno. Niĩ ndĩronire makanitha ndĩramaka. Kinya makanitha marĩa makĩtwo nĩ Kenyatta ndĩramuonire ndĩramaka. Makanitha marĩa makĩtwo kinya hĩndĩ ya thũngũ ndĩramuonire ndĩramaka. Nĩguo. Makanitha marĩa makĩtwo nĩ atongoria arĩa tũkĩte tũgakorwo na kuma hĩndĩ ya Kibaki mekuo. Nĩguo. Gũkũ rĩ, kaĩ atongoria aitũ matarĩ kanitha makaga? Wĩna kĩũria ũngĩnjũria, kaĩ gũtarĩ kanitha makaga? Matirĩ kĩgongona. Nĩguo. Tondũ andũ aya mathiaga gwaka iria ciakĩtwo nĩ Kenyatta. Mathiaga na kĩgongona kĩa mũthũngũ, nĩ mũthũngũ akĩte kĩgongona kĩu. Nĩguo. Koguo na kĩgongona kĩu gĩako rĩ, gĩtiaragia ũhoro wa bũrũri. Kĩaragĩrĩria mũndũ wakire na agĩthiĩ. Rĩu no igua. Ũguo rĩu kĩgongona kĩrĩa ti atĩ nĩ bũrũri kĩrarĩrĩria. Aca. Ta rĩu rĩ, ndiakĩrĩ kuo hĩndĩ ya Mau Mau. Nĩguo. No na ndakĩmenyete maũndũ tondũ ndĩkĩrĩ wa gatene. Na ngĩgĩũka ngĩtuĩka mũtungatĩri ngamenya maũndũ maingĩ mũno, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ngoretwo ngĩheana rĩ, ndanetwo kinya nĩ athuri a Mau Mau. Ndanetwo kinya nĩ maitũ witũ mũtigairĩ, mũkami wa Kĩmathi, ananjĩta. Na he ciugo ndamwĩrire na ke ciugo anjĩrire. Ta rĩu bũrũri witũ ndũrĩ kĩgongona tũngĩthiĩ gũkaĩra Ngai. Ndũrĩ. Kĩrĩa tũtigĩtwo nakĩo nĩ makanitha. Makanitha twĩ namo. Tondũ nĩ ngũka kwanyu tũthome na nyinũke. Nĩguo. Nĩ ngũka gwitũ tũthome na tũinũke, thiĩ kwa Idi tũthome na tũinũke. No gũtirĩ harĩa andũ a bũrũri wa Kenya magomanaga marutĩre Ngai wao magongona. Gũtirĩ kĩgongona. Nĩguo. No waria nĩ marĩ kĩgongona kũrĩa mathiaga kũrutĩra magongona. Na kũrĩa mararutĩra magongona mao ma mwaka o mwaka, kinya mũndũ wĩ Meru, mũndũ wĩ na nĩ kabira ĩyo yao abuataga ũguo kũrerwo. Nona kaba mathiĩ ngarama. Nĩguo. Makĩre Ngai wao kĩgongona. Ithuĩ rĩ, Mau Mau tondũ nĩ ndakĩrirwo atĩ Ngai nĩ augĩte magaka kĩgongona rĩ, rĩrĩa ndaragia ndĩciragia nĩ ngetwo, no rĩrĩa ndaririe ũhoro wa Mau Mau nĩ makarĩra mũno na macae mũno. Na matigeciria nĩ megũteithĩka na ihenya. Nĩ mathiĩ matige gweterera atongoria makĩre Ngai kĩgongona kana mamwĩtie mbia, metie thirikari mbia. Nĩguo. Nĩ manyitane arĩa mekuo na arĩa mena hinya, mambe makĩre Ngai wao kĩgongona, tondũ ũrĩa merire Ngai na mwĩhĩtwa matiekire. Maugire nĩ maka kĩgongona. Ĩĩ, na nĩkĩo matũraga marĩraga. Nĩguo. Na nĩkĩo na Uhuru angĩendire kũmateithia. Ĩĩ. Ona thirikari ĩrĩa yanakorwo kuo ona ya Kibaki matingĩhota tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona merĩire Ngai. Nĩguo. Koguo no kinya mũndũ ũrĩa ome ngoro na nĩ Ngai ũramũmia ngoro. Nĩguo. Koguo nĩ make kĩgongona tondũ o ta ũrĩa ndakwĩrire 2019 Ehe. na 18 Ĩĩ. Ngĩkwĩra hena ũndũ wĩna hinya mũno Ĩĩ. kuona andũ acio atĩ nĩ makinya handũ Ĩĩ. nĩ mateithĩka. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩrĩ na kaheho. Kwĩna kaheho. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndĩrakĩrĩ kũrĩa. Ĩĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Nĩguo. kinya rĩrĩa magaka kĩgongona Okay. ũrĩa twarĩkanĩire nao Ĩĩ. ndamahotanĩra kaĩ mariganĩirwo makinyagĩra o indo no korwo nĩ manjakĩire kĩgongona maingĩrage kuo ngona gũkaya kwao Nĩguo. ngona ruo rwao Tondũ Niĩ indo nĩ njũĩ. makinyagĩra. Ĩĩ. No rĩu rĩ, ũyũ arakaĩra gwake nyũmba, ũyũ arakaĩra thibitarĩ, ũyũ ũngĩ ona ndaramenyekana. Ngai arenda kuona makĩmũkaĩra me kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩngĩteithia bũrũri. Ĩĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ta rĩu twĩna makanitha maingĩ mũno tũraka. Ehe. Nĩ hinya mũno kuona mũteti aroka gũgwakithia hĩndĩ ĩrĩa ũraka. Mũteti nĩ ma. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩrĩa warĩkia Ĩĩ. nĩ ũkũrehere kinya mirioni 3, 2, 1. Nĩguo nĩguo. Koguo mũndũ ũcio oka kũrĩkia kĩrĩa gĩake ndanaka kĩgongona gĩa kũmwaragĩrĩria. Nĩguo. We oka gwetha kura. We hamwe. Nĩguo nĩguo. Ndakiuga ũguo na rĩmwe na njerekeire kũhingũra kanitha na to kinya mũke. Ĩĩ nĩguo. Handũ ndĩrabatara mbia ciao. Ĩĩ. Aca. Ehe. Ũrĩa mũthure gwakĩra Ngai kĩgongona kĩu ĩ, atajenga. No ũrĩa ũtarĩ angĩkorwo nĩ kĩoro kĩraihũrire maĩ, Ĩĩ. rĩu nĩmo tũrageria kũruta. Na nĩ twanjĩtie kĩoro kĩu tũragambia. Kũrĩa kanitha-inĩ? Ĩĩ. Ehe. Kĩihũrĩte maĩ ũguo. Ĩĩ. Foundation nĩ twekĩrĩte. Twagĩte mbia cia gũkunĩka. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ĩto makĩonaga to no tũgĩkĩraga online. Nĩguo. Matingĩũka. No kĩarĩka nĩ magoka. Nĩguo. Kĩrathimo kĩu gĩgatuĩka kĩa andũ arĩa makire kĩgongo. Kĩgongona. Tondũ kĩgongona gĩkĩ, yes, nĩ tũrĩhoyagĩra bũrũri. Ĩĩ, nĩguo. No ti kĩgongona gĩakĩtwo nĩ bũrũri. Ĩĩ nĩguo. Twĩ hamwe. Nĩguo. Nĩ kũrabatara kĩgongona kĩa bũrũri. Ĩĩ. Ona mũthamaki ũrĩa wĩkuo na arĩa manakorwo kuo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩgongona kĩrĩa andũ a bũrũri marĩthiaga gũkaĩra Ngai. Ĩĩ. Twĩ hamwe. Kĩgongona kĩa bũrũri kĩha no akwĩrire nĩ gathoreki, no akwĩrire nĩ gwakũrinũ, no akwĩrire nĩ indi. Kĩgongona kĩa bũrũri rĩ kĩha no twĩraga ateti atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ngwaria nũgamĩte ha kĩgongona-inĩ Rĩ gĩkĩ. gũtirĩ tondũ rĩu rĩ, ona rĩu we rĩu kanitha ũcio waku wakĩte rĩ, tondũ ĩrĩ ona kĩgongona rĩ, kĩu atakĩrĩ kĩgongona gĩa bũrũri. Ti gĩa bũrũri. Andũ rĩu marerĩrĩra ona makanitha. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ arerĩrĩra na kanitha. Atungatĩri mũngĩmera manyitane, angĩkorwo nĩ maregire tũthiĩ tware ndũmĩrĩri haha gĩtare. Nĩguo. Maretigĩra maraiga nĩ tũgũthiĩ kũragwo. Nĩguo. Niĩ ndĩ ndoragwo. Ũguo rĩ, hĩ hau he ũndũ ndanyita. Kwĩna thĩna mũnene Bũrũri nĩ mũno. ũrabatara ũkorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu no gũkoragwo hihi na mahoya ma bũrũri rĩ, bũrũri macemanagia, andũ macemanagia kwa atongoria na kĩ. Ĩĩ. Kĩgongona kĩu. Ta rĩu- Andũ marĩthiaga makarĩrĩra Ngai. Ĩĩ, kwagĩa mathĩna rĩ, ateti mekagĩra mĩcemanio kũ KICC. Tondũ nĩkuo kĩgongona kĩao kĩrĩ kĩa mĩario, no ti kĩa ihoero. Kĩu ti kĩa ihoero. Matirĩ. No kabira iria ndĩrakorire nĩ marĩ kĩgongona kĩa ndũrĩrĩ ciao, kabira ciao, Okay. mathiaga kũhoera kuo. Nĩguo. Nona, na ingĩ ndĩrauga haha ta rĩu ũteithio wa Mau Mau. Ĩĩ nĩguo. Ndũkone ta wĩna andũ a matindaga makiuga ithuĩ sisi nĩ wa Mau Mau ni sijui nini. Hakuna. Nĩguo. Nĩ mahoe Ngai amateithie. Na kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩa andũ acio nĩ kĩnene no matiamenyi. Matiamenyire. Na nĩgetha mateithio no kinya mangĩakire kĩgongona kĩrĩa merĩire Ngai, kaba mangĩakire gĩkĩ nini. Ĩĩ. Twĩ hamwe. Nĩguo. Kaba mangĩakire gĩkĩ nini. No rĩu rĩ, Ĩĩ, nĩ nĩguo. kwagĩire na thĩna Ĩĩ. mũnene mũno. Nĩguo. Nĩ tuonaga andũ gũkũ Simon, wĩtĩkie andũ mendaga maũndũ o marĩa mekũmateithia. Tuonaga andũ maraheana mĩgũnda. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tuonaga andũ mareka maũndũ manene na magateithia andũ. Ĩĩ, nĩguo. Kwagaga o mũndũ ũmwe ũngĩheana eka ciake 10 20 auge athuri a Mau Mau akai kĩgongona haha mũtwĩre ũrĩa mwendaga. Ai maũndũ macio rĩ. Tondũ ithuĩ twaragĩrio nĩ kĩgongona, Nĩguo. no na ithuĩ nĩ twahũrire kĩgongo Kĩgongona. kĩgongona. Very true. Na nĩkĩo ndĩrauga nona kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ rĩrĩa andũ makamenya harĩa kĩrĩ Nĩguo. nĩ makamaka. Kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. Ĩĩ. Na maũndũ marĩa ndamwĩrire ma former president, Ĩĩ nĩguo. mũkamenya ũthamaki ũcokete kuo, Ĩĩ. mũkamenya hinya ũrĩa enaguo. Na nĩkĩo ndĩraigire Rigathĩ wa Gachagua, teng'era oro na ihenya ĩ. Ĩĩ. No ndũgateng'ere oro ũguo ũtambĩte gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri. Nĩguo. Thiĩ ũhoe mũhera. Okay. Na ndũgathiĩ kũhoya mũhera Atä mwä na hau karumu-inä aca apana ũkangwĩre ũrĩa ũgwĩka ĩka Ngai arauga atĩrĩrĩ eke mahoya Mount Kenya nĩguo mahoya ma mũtaratara nĩguo na magũtigathuranio atĩ ũyũ nĩ waku ũyũ nĩ wa ndini ĩrĩkũ ũyũ nĩ waku o kũrĩa guothe magereire magĩconorithia mũthamaki ũrĩa warĩ kuo rĩ magere kuo mathi makĩhoyaga mwera nĩguo tondũ to mũthamaki bika marakarire ona Ngai we mwene nĩarakarire nĩguo nĩ tondũ marumire mũthamaki na Biblia ĩraiga mũthamaki ndorotagwo mũgĩtũma kinya ithuĩ mũthamaki atũikĩrie marakara make tondũ marakara ma mũthamaki nĩ marakara ma bũrũri koguo inyuĩ mwarekerwo rĩ tondũ nĩ mũraiga mũrekerwo rĩ nĩ mũreciria ũhoro wa Wanjikũ eha nĩ mũkũrekerwo na mwaranĩrie nĩ mũĩ rĩmuruthirie mũrenda gũtũikia irima na arĩ korwo Ngai amwarĩria na arĩ korwo Ngai amũteithia na nĩndĩronire kinya nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa mekĩrĩirwo ateti nĩ mekĩrĩire andũ aya a Gĩkũyũ mũno na makaigwo harĩa mũno ũronire atungatĩri aigana na athuri a Gĩkũyũ maraihũrĩte kũu arĩa maragĩtara rũrĩrĩ anga ciama ndikwenda kũgweta kĩama ona kĩmwe ũronire atungatĩri aigana ũronire aigana nĩ ũramonire hakuna nĩkĩ tondũ andũ aya aitũ matitambũraga athĩnjĩri Ngai a bũrũri wao nĩguo matitambũraga athĩnjĩri Ngai a rũrĩrĩ rwao na matitambũraga anabii ao tau nĩwona ũguo njaragia ndakwĩra korwo njaragia gĩkarenjini ndĩ mũkarenjini ndakwĩra nĩ ingĩikarĩte thĩ na atongoria acio othe akarenjini kana mbaruya thĩ mũthamaki athikĩrĩrie no aya nĩ moĩ no matingĩenda na ndiũĩ monaga tarĩ kĩ na niĩ ndirahoya harĩ mũndũ ndĩretĩtie cia maguta niĩ ndirahoya ona kuga andũ nĩ ngũteithia ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye ta rĩu ona aingĩ nĩ moĩ biũ atĩ twanaria nao niĩ kũnjĩra nĩ ĩgũkinya ndi kĩndũ ndĩragwĩtia nĩguo koguo rĩ nĩ mwagire gũtambũra anabii anyu arĩa mamũheaga ũhoro atĩ rĩu ko we ũhũraga ndũmĩrĩri ĩno na kĩnandĩ atongoria nĩ mangĩragũthikĩrĩria mũno ndakwĩra ona korwo nĩ kĩnjaruo ona kĩmbokoti ona nyamũ icio mbaruya nĩguo ndakwĩra andũ acio marathikĩrĩirie kinya ndaria ũhoro wa mũtongoria ũrĩa twĩ nake harĩa atereire makinya nĩ marenda kũmenya kĩbĩra yao marenda kũmenya nĩguo andũ a nduthi marandĩkaga ũguo karatathi nĩguo ka notebook nĩgetha maririkanage na ti kabira ciakwa nĩguo no gũkũ rĩ nĩ andũ a gũkũhũra nona na nĩkĩo wonaga ta rĩu ndĩrahũrwo rĩ ndanahũrwo rĩ andũ arĩa wananyitĩrĩra andũ arĩa wanahoera makahona andũ arĩa wanahoera makaringĩrwo ciama matiaragia nĩguo ndiũĩ makoragwo kũ no kinya mage tondũ ona Jesu ngĩririkana hĩndĩ ya mũciĩ wa Naini mũndũ hihi wanona kaũndũ kega harĩ we handũ akwarĩrĩrie no gũkira ki nĩwona rĩrĩa Jesu athire kwambo rĩ ndonire mũmũteteri nĩguo tondũ ũmenye kwarĩ mũndũ atũrĩte iria-inĩ rĩa Bethisaida nĩguo na nĩ arĩkĩtie kũhonio hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambago rĩ arĩ kũ hĩndĩ ya Lazaro rĩ akĩriũkire kana rĩ nĩguo arĩ kũ Lazaro we mwene mũciĩ wa Naini rĩ marĩ kũ mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12 rĩ rĩrĩa Jesu ambago rĩ na githĩ ndangĩokire auge ona mũkĩambaga mũndũ ũyũ niĩ nĩ arandiũkĩirie mwana mũmenye nĩ arandiũkĩirie mwana nĩguo ona mũkĩhũraga mũndũ ũyũ menyai ndĩranungaga thakame Abatimayo arĩa marĩ ho niĩ rĩ ona ũndũ mũramba mũndũ ũyũ rĩ ta menyai akĩrĩ wahingũrire brother yakwa maitho wahingũrire brother yakwa maitho ta menya itũra rĩa gwitũ nĩwe wahonanirie nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũrambo ũkĩaria ũhoro mwega wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũgũthikagĩrĩria ona rĩu njaragia ũhoro ũyũ kwĩna andũ mena ũira mwega biũ nĩguo ona kwĩna andũ mangĩtũma ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre former president ona ĩkinyĩre mũthamaki ũrĩa wĩkuo ona atongoria arĩa mekuo nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ mendaga kwamba gweterera kana maina nĩ ararĩrio nĩ Ngai no niĩ kwenda kũmera atĩ mũthĩgi wa mũgĩkũyũ noguo ũguo ndũraga njugaga haha ndũrĩ na arĩa mareciria aca okay no ona kĩ ũrĩa ũkahutia ũguo nĩ Uhuru Tikĩ ũrĩa ũkageithio ũguo nĩ Uhuru ũcio kĩrĩa Ngai akamũgaithĩria akendeka bũrũri ũyũ mũno Ngai kĩrĩa akamũgaithĩria kĩrathimo kĩu wambe ũmenye Uhuru athire na no thamaki aheanire rũhiũ Okay. Aheana rũhiũ rĩ, Ĩĩ. ndaheanire ũthamaki. Okay. We nĩkĩ? Mũndũ anengerwo rũhiũ na ehĩtithio rĩ, mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho athiaga State House kũmweterera nĩgetha ũmũgaithĩrie. Eh? Rĩu gũtiathire Mwĩ ũguo. State House rĩu ti kĩwanja, State House. Atĩ rĩu we ĩtĩkĩrĩka gũkũ. Nĩguo. Uhuru ndathire State House. Ĩĩ nĩ ma. Nĩkĩ kĩagiririe athiĩ na athamaki arĩa angĩ manathi? Ruo rũrĩa mũkarũruta atĩa? Rĩu mũrenda kũhenia Uhuru nĩkĩ oke mũrekanĩre? Na nĩ wega kũrekanĩra, na nĩ mũĩ amwe anyu ũrĩa mũbangĩte. Nĩ mũramenya ũrĩa mwekire, na ndamwĩrire o ũguo mwathũkirie thirikari ya Uhuru noguo Ngai ekũmũhũthĩra mũthũkie thirikari ĩrĩa ĩkuo. O inyuĩ mwarĩ kuo na mũthikĩrĩrie kuma 20 nĩ 2020, mũthikĩrĩrie nyamũ icio, o inyuĩ no inyuĩ mũkũhũthĩka. Kimani Ichung'wa no ũkũhũthĩka. Na reke ngwĩre, ta rĩu ithe ndĩronire kũrĩa mararĩira, ndiũĩ kana nĩ bara marathiaga kũhingũra kana nĩkĩ. Mena mũmbunge ũngĩ itoĩ nĩ waku, mararathũkagia mĩcinga na andũ angĩ erĩ atatũ mararathwo. Ndĩronire kaũndũ kau. Nĩkĩ Kimani Ichung'wa ndũke ngwĩre ũrĩa Ngai arauga? Nĩguo. Nĩ ndakwĩrire nĩ ũkaugĩrĩrio, nĩ ũkahũrwo na mahiga. Kimani Ichung'wa Ngai agũkirĩire ki, agũtigĩire o mbia tu na kwaria. Okay. Amũtigĩire o mbia na kwaria, tondũ ũndũ wothe wa mbia ndarĩ ũndũ atangĩka. Kwaria nĩ ekwaria tondũ ena hinya, no Ngai ekũnyihia Kimani wa Ichung'wa andũ moragie kana nĩwe. Nona atongoria arĩa othe mahũrire Uhuru, Ngai aramaharũrũkia, amaharũrũkie, amaharũrũkie. Mũgĩthiĩ gwetha Uhuru nĩguo mũkaririkanaga Reverend Maina nĩma nĩaragĩrio nĩ Ngai. Ngĩmwĩra tigai kũruma mũthamaki, Ngai arauga. Ona mwehera agathiĩ na ũthamaki. Agĩthire na ũthamaki. Na bado ona mũthurane rĩngĩ na rĩngĩ, ũthamaki no ũgacoka wa bamĩrĩ ya Kenyatta. Okay. Na korwo na mũthamaki former president nĩ okire ndĩmwĩre ũrĩa Ngai augĩte neke ũguo, kana njĩke ũrĩa nderĩtwo njĩke. Ona rĩu nĩ kũria ngĩrũria kaĩ ũhoro wa Ngai ũthiaga atĩa, hau ndikũgwetera haha. Tondũ kũrĩ ũndũ Ngai anjĩrĩte twacemania ndĩmwĩre njĩke. Ĩĩ, nĩgetha andũ mamenye Ngai nĩ aragia. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu mbara iria ciĩkuo, rũmena rũrĩa rwĩkuo, tondũ ũthamaki nĩ wathi, Nĩ wathire. ndũrĩ na Gĩkũyũ, ndũrĩ na Njaruo, ndũrĩ na aya, no rũhiũ nĩ rwaneani. Nĩ rwaneanirwo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, kumagia na rĩu nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno, na kumagia na rĩu nake Ngai nĩ ekũrũa na ũthamaki ũrĩa wĩkuo mũno. Ĩĩ nĩguo. Mũno. Na andũ mahoe. Taũni ĩrĩa ũhũrire thimũ ũguo ĩ, niĩ ona makire mũno. Nĩguo. Ndoria Ngai ũndũ ũyũ nĩ ngũthiĩ kwaria mĩtia-inĩ. Niĩ nyonete ndege ĩkuĩte atongoria ĩgwĩte. Na kaiguithĩka ti kumagia rĩu tũgĩkaiga nĩ gũkinya harĩa ithurano-inĩ, mwĩmenyererei. Kũrĩ andũ mangĩgwa na ndege, kũrĩ andũ mangĩtherũkĩrĩi o ndagĩka o yothe mũndũ harĩa arathiĩ. Emenyerere, tondũ mwĩna thũ nyingĩ mũno. Tarĩ ũguo ta mũgĩkũyũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩaria mũno ũhoro wa thũ. Nĩ warangĩtie, na ũmenye ona rĩu nĩ ona rĩmwe rĩmwe nĩ mũtungatĩri niĩ nĩ kwenda itendaga kwaria mũno tondũ wa rĩrĩ. Ta rĩu ona rĩngĩ nĩ tũikaranagia nawe ũguo ngaigua wauga kaũndũ, na ũgakora kaũndũ kau nĩ gekĩka. No rĩu ngona atĩrĩrĩ, ona tũgĩkaga show nawe rĩ, ngũgwĩta njuge nĩ warĩtie na niĩ nyambie gũkĩrĩrwo. Rĩu Ũguo nĩguo gũthiaga. Ĩĩ, ũngiuga ũguo manjage gũkĩrĩra mũndũ. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩguo nĩ warĩtie. Nĩwona? Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ mbura rĩ, ũhoro ũcio nĩ twaririe mũno. Mũno. Mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ twagire na ngucanio nene mũno mũno. Kuma January. Ĩĩ, ũkĩnjĩraga ona ndũrenda kwaria ũhoro ũcio. Tondũ rĩu rĩ, andũ mbura ĩkura, andũ mambie kuga atĩrĩrĩ, ĩyo yarĩ o kawaida. Nĩwona? Okorwo nĩ ta ũrĩa ũhoro wa accident iria cirakoretwo cigĩkĩka rĩ, ũcio na ti ũhoro twanaria rita rĩmwe gũkũ. Ũhoro wa mĩtino. No rĩu ũkona atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nginya nĩ makaga rĩngĩ tũgĩka show nawe. Na ngagwĩtigĩra. Tondũ rĩngĩ yes nĩ nguona atĩrĩrĩ, hey, mũtungatĩri haha nĩ arĩtie. No rĩu ngwaga kũgwa ũguo haha show-inĩ, andũ mambie kuga, No ũrĩa. Mũrauga ũguo tondũ nĩ mũramenya. Nĩwona? Ta rĩu niĩ to be honest ũhoro wa mbura, ona no wanjĩrire atĩrĩrĩ, no igua thirikari nĩguo gũtirĩ na mbura ĩkura. Horera ũguo nĩ ũkuona. Nĩguo ndakwĩrire. Nĩwona? Na ũkĩenda mũno, ngĩenda mũno ũke twarie ũhoro ũcio haha. Ta rĩu nginya he hĩndĩ wanjĩhithire, tũkĩte tũgũthe ũhete ciugo waheire. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mĩtino. Ngĩtinda gũkũ ngweterire na nduokire. Ũguo rĩ, niĩ nĩ ndĩrageria ku understand maũndũ marĩa ũraria. No ndiũĩ. Mwĩroreri. Niĩ ũgĩkanjĩta nĩ ndagũka. Hĩndĩ ĩyo ngoragwo ngĩarĩrio nĩ Ngai na njĩra. Niĩ ona rĩngĩ Ngai nĩ anjĩra rĩu ndũgathiĩ. Na ngĩtinda gũkũ mũno by the way. Ndaririkana. Ngwetereire. Gathimũ nduoire rĩ. Ndioire thimũ. Ndendire kwamba gũthikĩrĩria mũgambo. Na ũguo rĩu gwathire. Nĩguo ndaiguithĩkire. Nĩguo. Na ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo no ũhũrĩte thimũ njũke. Nĩguo. Na andũ nĩ maranjĩta. Rĩu niĩ ndĩracokire gũkuona na gũkũ. Nĩgetha andũ matikone atĩrĩrĩ tarĩ o haha. Nĩ ũroga kũrumanĩra social media. Kwĩna andũ angĩ matoĩ social media nĩ kĩ. Mangĩenda kũigua ndũmĩrĩri ĩyo matĩye Ngai. Ona kwĩ mũndũ ũtarĩ wona news. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũtakoragwo na thimũ ya touch kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩu ũkĩruma Reverend Maina rĩ, kwĩna andũ mamirioni na mamirioni moragia mũndũ ta ũyũ angiuma kũ. Tondũ ũrĩa niĩ ndĩronire andũ acio mandĩĩa ma Ngai. Narĩ korwo Agĩkũyũ no tũtĩane ũguo. Nĩguo. Ona icio nyamũ marathiĩ gwĩka matiambe matige. Niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, mambe moe Agĩkũyũ bathi 10. Ona moya bathi 10. Mũmambatie na kũu na mũmarĩhĩre rumu na maikare na kũu. Okay. Maranĩrie na Agĩkũyũ aku na kabira ciaku. Muone andũ me discipline, andũ me gĩtĩo, andũ mateanĩte, andũ matarutaga kinya thiri ciao. Kinya andũ aku maranjũragia atĩ ta rĩu aya maũndũ mao marĩa mekaga tũtakĩmenyaga na tũikaraga nao. Andũ acio me thiri. Thiri mũno. Tondũ niĩ nĩ njikarĩte kũrĩa gwitũ nĩ kwa Nandi na kũrĩa Njoro Kĩhingo. Ndirakĩenda gũcokia maũndũ na thutha ĩ, no ndĩrenda kũhũra ũhoro ũcio waku mũhũri. Ithuĩ gwitũ mũgũnda rĩ, Nandi nĩcio ciũkaga gũtũrĩmĩra. Magoka makaheo wĩra makarĩma. Na andũ acio mokaga tũgatinda nao nginya kambĩ. Na ta rũciũ nĩ maratuthũrana. Mũkona makĩte ma shopping magũrĩte indo nyingĩ. Na ndũngĩigua makĩmwĩra atĩ rũciũ kũhana. Ona mũrata waku wa hakuhĩ atĩa. Ũrĩa mwĩ nake. Nginya neighbor waku ũrĩa mũceranagĩra. Nĩwe ũgakũraga rũciũ na mwĩ nake ndangĩkwĩra. Atĩ wĩhithe rũciũ gwe. Ndakwĩra andũ acio maragia maũndũ mao na makamabanga wega. Nĩwona? Na mũtingĩmenya. Ta rĩu mũtongoria ũrĩa warĩ kuo wa bũrũri tiga rĩu hĩndĩ ya Kibaki ũrĩa Moi rĩ, okaga na akambata na kũu. Mũtingĩigua. Mũkaiguaga thutha wa mĩeri ta ĩrĩ. Ciugo nĩ cierĩha. Nĩwona? Mũigua thutha wa mweri kana ona mwaka. Atĩ Moi nĩ okire ĩ, na agĩthiĩ na kũrĩa na gũkĩgĩa gĩikaro ĩ, mũtingĩmenya ũndũ ona ũmwe. Na makĩrwo kĩna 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 ĩ. Ũguo na maũndũ marĩa mareka rĩ, mena hinya. Maramenya kũrĩa hinya ũreka atĩa? Ũrauma. Andũ acio thiri ciao ti ta Gĩkũyũ. Ti ta Gĩkũyũ. Ona atongoria Gĩkũyũ mũngĩkorwo nĩ mathiĩ handũ maria kaũndũ. Matirĩ. Magoka kwanĩkanĩra social media-inĩ. Matikiraga. Ũrauga ũreka. By the way, niĩ nĩ ndasupport ũhoro ũcio waku mũno. Nĩwona andũ aitũ maga kwĩmenya. Rĩmuru 3 ndakwĩra nĩ ya gũikia andũ irima. Na ndĩrĩ na mahoya. Nĩguo. He kũndũ ũronete kĩhoero. Ndirĩ ndĩrona. Atĩ nĩ kũrathondekwo M3. Ndirĩ ndĩrona. Mendaga gwĩtongoria na hinya wao. Na mbia ciao. Nĩguo. No Ngai nĩ ekũmanyihia. Marĩkoragwo mũtikaga social media nĩ mũrĩaragia mũno. Nĩguo. No niĩ ngũmwĩra ngĩrĩkia atĩrĩrĩ, thiĩi kwĩ Uhuru. Nĩguo. Na nĩ ũndũ maũndũ maingĩ ndingĩarĩria haha na mwaregire gũthikĩrĩria. Rĩrĩa Ngai agateithia nginya kwĩ Uhuru nĩ ngamwĩra. Nĩguo. Rĩrĩa Ngai akandeithia niĩ nginya kwĩ Rigathĩ. Ta rĩu niĩ korwo nĩ ndĩrarĩ Limuru 3 ĩyo. Na Jeremiah Kĩoni we ndĩrakũhũrĩire thimũ ũrarega kuoya. Na ndĩrakwandĩkĩra message ndũnacokia mũticokagia. Thiĩi na kũu. Mũkore atongoria kũu. Mahũragĩrwo kinya nĩ mama mboga. Okay. Oyaga thimũ ũguo makaria. Nĩguo. Atongoria kũu nĩ moyagĩra andũ ao thimũ. Inyuĩ mũtioyaga. Nĩguo. Tondũ muonaga kinya ũndũ ũrĩa wa kũmũteithia, kinya ũndũ ũrĩa ũngĩteithia bũrũri, muonaga ũtarĩ mbia mũretio. Nĩguo. Ta rĩu ndĩreragwo ũrĩa Mudavadi aragia na andũ acio na thimũ. Kwambata na kũu rũgongo kinya Kakamega. Niĩ ngamaka ngoria Ngai. Ngai ithuĩ tũtarĩ atongoria. Na nĩ matetagĩra nginya atongoria acio mũno. Ĩni mũno. Ithuĩ na mũtongoria witũ angĩhĩtia. Ithuĩ tũmwĩtaga tũkamũhũrĩra na gũkũ. No inyuĩ mũthiaga social media, mũgatwĩra ũrĩa mũgatuonia, mũgatũhe njũgũma ya kũmũhũra. Nĩguo. Hebu mwanajeri ati, na rĩu acheni mtaona 2027 tumejipanga. Na nĩ mebangĩte ndũkone tarĩ itherũ. Acio mebangire tene. Marĩire kila kĩndũ. Aya rĩu nao nĩ 3 Limuru. Ĩretwo Limuru 3. Ya andũ. Na nĩ ũramĩka atĩ mũno. Ndũthiĩ kũrĩ andũ kũrĩa andũ matarĩhagwo gũthiĩ mĩcemanio. Ta rĩu no ũkore nginya mĩcemanio nuthu ya andũ acio kana 3/4 nĩ arĩa marahetwo mbia moke mĩcemanio. Gũtithio mĩcemanio ya kwĩrutĩra kuonekane kuma ngoro twĩna ruo na bũrũri, twĩna ruo na mũgĩkũyũ. Andũ nginya makĩrehagĩrwo mbathi cikamakua. Mbathi ikarehwo ikamakua. Oĩkorwo wĩna ruo na bũrũri rĩ, nĩ kũrabatara kwĩrutĩra. Kuo niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ njuge ti kwega, mau mau nĩ make make nĩ makĩrenga ikĩgongona. Tangĩrutĩra mũtungatĩri tũkiuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa wĩkaga mĩcemanio ĩno na ũkagũra makũnia na ũkahota, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ rĩu andũ arĩa ngoro yaku, andũ arĩa marũgamaga nawe mũno. Kaĩ tũtangĩetha mũgũnda kũndũ tuge gĩkĩ nĩ kĩgongona tũrenda gwaka gĩa bũrũri. Kũngĩgakorwo kwĩna mahoya ma bũrũri, andũ magathiaga kũu makahoya. Matagwĩtio ciringi kana kĩ. Kai, wagweta kĩũndũ ĩ. Kai, Ngai ndũndeithia na mũndũ ũcio nĩandeheire ndũmĩrĩri kanitha. Anjĩrire kĩũndũ harĩa nĩ gwaka ndakaga. Kai, Ngai ndũteithie. Akĩnjĩra we. Nĩwona ũhoro wa kĩgongona kĩa bũrũri? Nĩguo. Ndĩrakuona ho. Akĩndarĩria maũndũ maingĩ. Na Ngai arũteithia ma mũthuri ũcio agoka. Na tondũ nĩndeheirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Kai Ngai atagĩteithia oke. Tondũ we nĩ ciugo cia hũrwo mũkonde. Ndakwĩra. Cio ũrĩa anjĩrire. Tondũ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Na ithuĩ ona tũtikwenda mũgũnda ũcio. Tũneane. Tũmere mũgũnda nĩ twaheana. Wako kĩgongona kĩa bũrũri. Mũndũ angĩgakorwo ena kĩrĩa. Ena angĩkorwo nĩ mahoya ma bũrũri nginya ũrĩa hunjia maunganaga marenda kũhoya mahoya ma bũrũri. Matige gũthiĩ Kana nĩ KICC. Agĩkũyũ kana nĩ kĩ. Endeni muombe huko. Ĩni. No mathiaga mahoro. Marutĩirwo magongona. Ndakwĩra. Mahoro mate maũndũ maingĩ mũno. Kũgĩage na igongona. Na ũndũ ũcio no tũwĩke. No tũwĩke. Na twethe mũgũnda na twĩre andũ. Nĩguo. Rĩu haha. Either nĩ wa kanitha. Tũnengere wako kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩu kĩrĩragĩrwo nĩ mau mau. Andũ othe. Andũ othe athuri a ciama, gũkũrinũ, wa indi, tiga arĩa metuire nĩ ahonoku gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ona. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Nĩguo. Na kĩrĩa gĩgũtũma bũrũri ũritũhe mũno na nĩndĩrerire andũ a kũu. Nĩguo. Na ndĩramera mwĩre president ona kabira yanyu. Mũmwĩre atĩrĩrĩ. Atakeheria watho ũrĩa wahĩtũkirio. Warume kwa rume, atumia kwa atumia, lesbian. Gũkorwo ndũkehera. Nĩguo. Ngai nĩ egũkũnyamaria mũno na ũthamaki ũyũ. Na wĩmenyerere mũno. Wĩna hinya na nĩwe mũthamaki. Nĩguo. No kwĩna ihũra inene mũno rĩronekana, Mr. President. Kwĩna ihũra rĩa Ngai na nĩ inene. Na maũndũ maya mothe ũreka kinya kũhinyĩrĩria andũ. Kĩrĩro kĩu nĩ kĩrakinyĩra Ngai. Na Ngai araiga nĩ ihinda akũhete. Ngai araiga nĩ ihinda akũhete. Wone kũrĩa umĩte na harĩa Ngai agũkinyĩtie. Na roho wa Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkinyĩte handũ ha kũnyũrũria Ngai. Nĩguo. Ũnyitanĩire na ateti amwe na waga gũcenjia. Waga gũcenjia, eterera. Ndikwenda kwaria, no weterere. Na arĩa magũthikagĩrĩria rĩ, magũkinyagĩria rĩ, Nĩguo. nĩ magagũkinyĩria nĩ ndarĩtie. Nĩguo. Kwĩna ũru mũnene. Nĩguo. Mũtongoria witũ ũgũkora na nĩ ihũra rĩa Ngai. Nĩguo. Na tiga rĩu ona rĩa bũrũri. Tiga rĩa bũrũri. Nĩguo. Kinya rĩake we mwene kĩũmbe. Nĩguo, nĩguo. Koguo niĩ rĩ, na nĩkĩo ndĩrathire kinya kũu ndĩraria. Nĩguo. Nĩgetha kinya andũ ao maigue. Ndũmĩrĩri ya Ngai. Weherie watho ũcio wekĩrire mwena Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo. Tondũ kinya ũtongoria wanyu Ngai nĩ ekũrũa naguo. Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndakwĩrire kwĩ handũ gũkinya wamũkwo nĩ andũ. Nĩ ndakwĩrire o andũ arĩa mahũraga ũhuru nao no magakũhũranithia na mũnene waku. Ta imagine ndakwĩraga kuma 2022 na rĩu twĩ 2024. Ndakwĩraga acio magagũconorithia mũno. Narĩ korwo nĩ wanjiguire, narĩ korwo nĩ wathikĩrĩirie tu ngwĩre ndawa ya andũ acio. Narĩ korwo nĩ wathikĩrĩirie ngwĩre wĩke ũrĩa Ngai arendaga. Ona rĩu ndũrĩ mũcerere. Ika ũrĩa Ngai arenda. Na wona ona weka, na ndakwĩra Rigathĩ wa Gachagua, Mount Kenya nĩ ĩgũcenjia. We, roho wa Ngai araiga ndũkũhota gũcenjia Mount Kenya, tondũ Ngai nĩ ekũmia andũ ngoro na kwarahũke andũ a gũgũkĩrĩra. Nĩguo. Njoke njuge ona atongoria arĩa angĩ, na acio rĩ mũruthiri na andũ ona cio, Ngai nĩ acirakarĩire. Na iyo ugire ndakwĩra atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ ahonagia andũ rĩ, akĩamba andũ acio matiarĩ kuo. Andũ aya M3 rĩ, rĩrĩa ndĩ mũruthiri rĩ, marĩ kũ rĩrĩa Uhuru ahũragwo? Na angĩ no maheagwo mbia. Ta rĩu tũronire Mũthoni wa Mũcomba nĩ araririe mũno na nĩ wega, na mũtumia ũcio ndendete kũmũhe ndũmĩrĩri ya bũrũri. Nĩguo. Agere kana no ĩkinyĩre ateti amwe, no nĩ angũmire mũno. Kinya angomire nginya ũhoro ũrĩa ndendaga kũmũhe ngĩigua wathirĩra hau hau. Tondũ ĩyo namba ndahetwo nĩ mũndũ. Ngĩrwo mũndũ ũyũ nĩarathikĩrĩria andũ mũno. Na nĩ tũrona tarĩ mũndũ ũngĩenda kinya tuĩke ũrĩa Ngai arauga. Ndamũhũrĩra ma. Mũtumia ũcio angũthũkĩire. Agĩkwĩra atĩa? Kĩandige kuga. Kĩandige kuga. No gathani wa mũcomba no angũthũkĩire ũru mũno. Megũkinya ndagũthikagĩrĩria tene redio-inĩ. Rĩu rĩ, no wega tondũ nake akĩrĩ ũteti-inĩ, onake tũtingiuga atĩ nĩ ũhoro wa Mount Kenya arateithia mũno. Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ maya rĩu areka rĩ, nĩ Uhuru ahũrithagia. Koguo ona akiuga atĩ Uhuru nĩ twĩtĩtie, we ulikuwa mmoja wao. Na reke ngwĩre, no wĩcirie atĩ njĩra ĩrĩa ĩragera rĩu andũ nĩ mohĩgĩte. Andũ nĩ moĩ aingĩ arĩa mahotire kũhũra Uhuru nĩo monire iti. Rĩu ningĩ arĩa mekũhota kũhũra mũtongoria ũrĩa wĩkuo na kũhũra Rigathi nĩo mekuona iti. No Ngai nĩ ekũgarũra wa Kenya. Maũndũ macio mũreka Ngai nĩ egũtũcenjia meciria. Koguo mũndũ no auge nĩ niĩ ngathurwo na wonage ngiraũndi tarĩ we maraugĩrĩria, wĩmenyerere mũno ndũkanaconoke. Ta rĩu ningĩ kũĩ ũhoro wa Kiambu ũrĩa Ngai anjarĩirie nĩ ũhoro mũritũ no nĩ ndĩũka kũharia haha. Koguo niĩ njĩre andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahoe na metĩkie Ngai. Na andũ mamenye mũthĩgi. Nĩwona mũndũ ũrĩa ũkageithio nĩ Uhuru nĩwe ũgatuĩka president, nĩwe ũgatuĩka deputy president kana kĩrĩa makaiguithanĩria, tondũ Uhuru nĩ akaruta kĩrathimo. Koguo kana mũkarũgamia president kana deputy, Ngai nĩ akaingĩrĩra. Na mwenda gwĩtĩkia, etererai na tuike mahoya marĩa tũrenda, marĩa Ngai arauga, muone bũrũri ũrĩa ũkwagĩra. No rĩu kĩrĩa kĩna thĩna, andũ aitũ nĩ maregete gũthikĩrĩria ũhoro wa Ngai. Andũ marenda gũthikĩrĩria maũndũ ma ikeno, maũndũ mao ene, no igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Ũhoro wa mũiyũro wa maĩ, mũmenye rĩu harĩa tũrĩ. Nĩ ndamwĩrire, ũririkana hĩndĩ ĩyo wagweta atĩ nĩ ndaugire thirikari yauga nĩ gũkura, gũtikura, na niĩ ngiuga eterera wone, tondũ nĩguo ndarĩirio. Andũ gũkũ ithe social media no matianumire. Makĩnjĩra atĩ no kiuga bũrũri wĩna ng'aragu, nĩ gũkũgĩa ng'aragu, Ngai nĩ aturĩria mbura, thiĩ na gwitũ. Kinya ndatũmagĩrwo mbica cia irio ciĩ mũgũnda. Na niĩ ngĩmwĩra Ngai auga atĩrĩrĩ, icio ti irio cia kĩmera. Nĩ ugire mbura ĩrĩa ĩkura ti mbura ya kĩmera. Ona ngwĩciria na rĩkorwo no nyone ga video kau. Ũyũ no arore. Kĩho? Twĩ Sahara. Ũkiuga nĩ gũkura mbura, no ti mbura ya kĩmera. Ti ya kĩmera. Na nĩ ĩkũnyarira mũno, na ĩthererie, na ĩkue irio mĩgũnda. Nĩ tũronire kinya kũndũ kũragĩa mĩatũka. Mbembe ciothe na mboco igakuo, ikaingĩria. Atĩ ta rĩu kakĩrĩ mũthuri ũranjĩrire arahandĩte mboga cirahĩire cio. Ciothe. Mboga ta ĩka ithatũ. Ta njĩra. Nao rĩ, Simon, reke muone ũguo. Nĩguo. Agĩkwĩra rĩ, onake rĩ, na ithe ndathikagĩrĩria ndũmĩrĩri. Na ithe ti anyite andũ a kwao. Na he ti anyite andũ a family. Rĩrĩa tũreka mahoya agoka. Tondũ kĩrĩa kĩratũma Ngai arakarĩre bũrũri ũyũ nĩ Ngai kũheana ndũmĩrĩri, no andũ nĩ mararega gwathĩka. Nĩwona? Rĩu teterera wone. Nĩwona mũiyũro ũyũ ũgĩthira. Na kwĩna macukuru megũikara magĩkahingũrwo. Na ũcoke ũmenye, roho wa Ngai akĩnjarĩria, ndĩrona mĩgomo ya macukuru. Ndĩrona kinya andũ makĩanjia, ciana ikĩanjia gũcina macukuru. Koguo nĩ wega tũhoe. Andũ maigaga ndathaga o maũndũ marĩa moru. Ũrenda ndathe mega marĩkũ? Ũrenda njuge mbura nĩ njega rĩrĩa ĩroraga andũ, na Ngai aranjĩra ndĩmere ti kwega, hoyai. Koguo nĩ kũronekana kwĩna ng'aragu, na mũiyũro ũyũ wa maĩ ũkiuga nĩ gũthira, nĩ gũgũkorwo na thĩna mũnene mũno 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 na moritũ maingĩ. Niĩ ona rĩmwe njĩraria ũhoro ũyũ ngaigua kũrĩra ndona andũ arĩa mũnyũrũragia ũhoro wa Ngai. Nĩwona ndĩrathire ngitarema, ndoka na homa. Simon ndoka haha, ũngĩkwĩra ndaigua ndĩna homa, ndiraigua mwĩrĩ biũ, ndaigua kũnogerera. Ona gũikarĩra gĩtĩ mathaa mau mathaa 9, ti mathaa manini. Na gũcoka. Ona hanini, no menye we ũrathiĩ ũkĩrũgamaga ũkagĩthiĩ atĩ no gũthiĩ ũthiĩte. No menye wĩna ndereba. Wĩna ndereba, nĩ ũramũrĩha. Ngari nĩ ũrekĩra maguta. Wĩna mũndũ wa gũkuoya video. No ti mũndũ nĩ ũhete kĩndũ. No rĩrĩ, ithuĩ Ngai witũ rĩ, nĩ kĩhoti. Tondũ niĩ Ngai ndarereka njonoke. Ngai wakwa nĩ andũagĩrĩra. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩ, ũguo Ngai atarekaga njonoke rĩ, na andũ menda kũnjonorithia makona ta itarĩtie ũhoro wa Ngai rĩ, wa ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa kũrĩ rĩ. Rĩu Ngai maũndũ make mekĩkaga nĩgetha mũmenye nĩ Ngai ũnjaragĩria. Na ndienda kuga atĩ gũtirĩ na anabii angĩ maragĩrio mekuo, no nĩ twagiregire kũigua anabii aitũ. Koguo niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra rekei tũcenjie. Ndiũĩ kana tũngĩahutia kiugo kĩnini. Wenda tũhutie nĩ tũkũhutia. No tũhutie kiugo kĩnini kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 36. Okay. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Kehũthĩre o Bible. Ndĩna ya thimũ. Ndĩnayo no rĩu rĩ. O sawa. Ũmenye andũ nĩ maugaga rĩngĩ ya thimũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩte atĩrĩrĩ. Gũtirĩ njũri njũru. Ciothe kĩrĩa gĩkaga rĩ nĩ kũhũthia hũthagia Gĩkũyũ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 36. Ndĩraiguĩte kwĩna andũ mekumĩra maroraga na marathecana na tũhiũ mategwĩtigĩra na gũgĩkua andũ aingĩ mũno. Nona gĩ spirit kĩu ũrĩa corona gĩkiuga nĩ gũthira ũrĩa andũ makuire. Nĩguo. Wa kerĩ? Wa kerĩ 36 16. Ndũraigua ngĩgwĩtia mbia. Nĩguo. No niĩ nĩ njĩraga arĩa mathurĩtwo gwaka kĩgongona kĩa Ngai ũkai mũndeithie. Nĩguo. We rĩu ta rĩu Simon nĩ rangi tũragũra. No ngwĩhoe na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩrĩa ĩkĩragwo thĩ gũkũ thĩ turaco. Nĩyo tũrekĩra. Nĩ ĩrendwo mbia nyingĩ. Nĩguo. O mirioni na mbia gũthiĩ na igũrũ. Niĩ nĩ ndaugire nĩngũgũra ndoo. Thengio nĩ ndĩrakenire. No nĩ atĩrĩrĩ andũ a Ngai ũkai twake kĩgongona kwa gũkorwo nĩkĩo gĩgatũhonokia. Arĩa makĩte kĩgongona kĩu ona njigua makĩnjokeria ngatho. Ngai thĩna ũrokĩte Ngai niĩ ndwarĩtwo nĩ maĩ rĩ ndĩraririkanirie Ngai kĩgongona ũrĩa watwĩrĩte. Ndĩrĩra Ngai nĩ ndarega ndĩrahata mũtĩ-inĩ. Tũrathiĩ tũrahata na famĩlĩ yakwa mũtĩ-inĩ tũranyitana moko. Atĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno Saimu makuĩte matarĩ atangathe. Moragĩtwo nĩ mũiyũro. Mũtikone wa meha. Nĩguo. Nĩ ma. Nĩ kũrĩ na andũ marathereragio makaririkana ciugo ciakwa angĩ marahoya makiugaga Ngai wa Reverend Maina. Nĩguo. Inyuĩ tigai gũthaka. Niĩ ndũkane no akĩra Ngai. Nĩguo. Wakĩra Ngai kĩgongona Ngai akena rĩ nĩ arĩkũhonokagia. Very true. Rĩmuruthiri ndĩngĩkũhonokia. Andũ acio no kũmũhũthĩra mekũmũhũthĩra na mamũte na matũme mũrano na Ngai. Na arĩ korwo Saimu andũ aya metĩkĩra ona tuĩke mahoya atongoria matarĩ kuo tũthiĩ Kĩrĩnyaga tuĩke mahoya. Nĩguo. No rĩu thĩna nĩ atĩ ona mũbangĩte mahoya tũtirarĩ mahoya Nyĩrĩ. Kuma twathiĩ Nyĩrĩ rĩ ngĩkwĩra Ngai andũ ma Nyĩrĩ rĩ mbura nĩ ĩtuĩka tuĩkĩte. Ndona nĩ ĩtuĩkĩte. Nĩguo. Ngai akĩenda kũmonia ũguo Ngai aranjarĩria nĩguo. No handũ andũ moke kinya Nyĩrĩ makirĩtwo nĩ andũ a kũrĩa kĩrĩa. Maratwĩroragĩra twĩ bara tũgĩthiũrũrũka roundabout ũguo ũguo na tũgĩthiĩ kĩwanja gĩa Kamũkũnji. Nĩguo. O ũrĩa twarĩ noguo twaingĩrire. Gũtirĩ raia ĩngĩ yokire yarĩ biacara na ĩ mbica mũno. Nĩkĩo Ngai arakarĩire Mũgĩkũyũ. Na mathĩna marĩa mũgũcemania namo ti manini. Nĩguo. Nĩ manene. Na Ngai nĩ ekũmia atongoria ngoro. Mũgũtukanĩrwo nũ kingpin wa Mũgĩkũyũ. No. No arethwo. No arethwo na matikuona. No ũrĩa no ũrĩa ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ona ti ũrĩa mareciria. Nĩguo. Aca. Na andũ nĩ makamaka. Kingpin. Ũrĩa kerwo nĩ ũyũ andũ nĩ makamaka. Ona ciothe mũratanja tio. Okay. Atirĩ. No ũcio nake ũgoka. Aririkane hĩndĩ ndaheanĩte ndũmĩrĩri yake. Ũrĩa ũgoka? Tondũ ũramenya ũrĩa rĩu ũgũka. No hĩndĩ ĩyo ndierĩtwo nĩwe ũgoka. Okay. No nĩ ngũririkana mĩaka ta ĩtatũ kana ĩna nĩ ndaheanĩte ndũmĩrĩri yake na ngĩmwandĩkĩra message. Okay. Na ndikũmũgwetera haha. No ndikwenda kwaria ũhoro wake. No ti arĩa andũ mareciria. Okay. Aca ti ũrĩa andũ mangĩciria. Mweterere muone. Tondũ ũguo ũrauga tiguo. Twĩna aingĩ mũno. Twĩna Ndĩndĩ Nyoro maraiga nĩwe. Angĩ makaiga nũ anga akamaina anga Rigathĩ. Maina we. Maina Njenga. No nginya ndĩrathiĩte mahoya ngahingithio nĩ borithi. Makaiga pana. Magĩtikipa ma kũrĩa Nyĩrĩ. Arĩa maugaga kũu. Mathiĩte makaiga atĩ nĩ Maina Njenga ndĩratwara kuo agũrũki. Ahunjia agũrũki. Na acio nĩ agũrũki. Ngai, ũkerwo ũndũ gwĩka atĩa? Atĩ nĩ Maina Njenga ndĩratwara kũu. Ũkerwo ũndũ ũkagirio? Mathire mahoya matigĩtie thikũ ĩmwe rĩ. Twathiĩte kinya kwa DCI, tũgathiĩ kwa OCS, tũgathiĩ guothe, gũtirĩ obici tũtaingĩrĩte na tũgetĩkĩrio. Tũtigĩtie thikũ igĩrĩ ithatũ ĩmwe. No thimũ ciokire. Mahoya mau nĩ makanjo. Okay. Ti nĩ mũngĩkĩ tũratwa. Rĩu andũ arĩa gatekeeper arĩa rĩ mathire kuga atĩrĩ nĩ Maina. Nona niĩ njĩtagwo Maina. No matirongerera no nĩ mũtungatĩri. Rĩu nayo thirikari ĩkonithio nĩ Maina Njenga. No nao nderire Ngai ndũkareke tũconoke mahoya maya nĩ tũgwĩka. Maraconokire tondũ twathire kinya tũkĩheo security nĩ thirikari. Ĩkĩroraga ũrĩa tũrauga kana Maina Njenga no oke. Okay. Mũndũ ũcio nĩ mwĩtigĩre. Ewe. Tũkĩheo security tũgĩthiũrũrũka twarĩkia mahoya andũ acio thirikari nĩ ngatho yatũcokagĩria kinya DCI. Nĩguo. Na mũroconoka mũno atungatĩri arĩa mwekire ũguo atĩ nĩ inyuĩ atungatĩri ane inyuĩ rĩ kĩi ndĩmwĩre ũnene ũcio wanyu ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara gwĩtwo bishop na archbishop ona gũkorwo nĩ wĩtagwo mĩcemanio ya atongoria gwĩtwo na gwĩtwo doctor ndũrĩ handũ ũngĩhonia bũrũri ndũrĩ handũ ũngĩtũtwara rĩtwa rĩu rĩa doctor no ta ũrĩa ũngĩtwo Maina no ta ũrĩa ũngĩtwo Saimo no ta ũrĩa ũngĩtwo Kawangware na nĩkĩo ũrona kinya nĩguo nũĩ kuga reverend Nĩguo. Maina Nĩguo. ningĩ ĩtagwo Wilson Mũthondu Irungu Nĩguo. kuga reverend Maina nĩ kuonania wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩguo. Kuga doctor nĩ kuonania wĩra ũrĩa Ũrutaga. Nĩguo. Masaa Ndere nĩ kuga ũtwarithagia ngari. Nĩguo. Ĩyo nĩ taitũ tu no ta marĩtwa marĩa mangĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩwona ndũngĩgĩthiĩ atĩ kinya ũgĩthiĩ gũtwara kĩratũ gĩgatumwo nĩ bundi atĩ wandĩkithagia archbishop Kongo kĩratũ na kĩratũ kĩratumwo. Nĩguo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ bundi wa kĩratũ rĩ na archbishop rĩ doctor rĩ rĩrokĩra hatirĩ handũ irokĩra. Nĩ kũrĩ marĩtwa mangĩ twĩheaga na nĩ mega tondũ nĩ Ngai ũtũtuĩte no tũkaga kũmahũthĩra ta ũrĩa Ngai we mwene angĩenda tũkamahũthĩra ũru. Nĩguo. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndi mũndũ wa kũina inyuĩ atĩ nĩ atungatĩri o ũguo. Hapana. Niĩ mananjonorithia mananjĩka ta rĩu hũrĩtwo mbara nyingĩ mũno kuma rĩrĩa twekire kĩeca ya Kameme kanitha ĩkĩonekana harĩa tũkinyĩtie nĩ nyingĩ. Ona nĩ kũrĩ mabishopu arata akwa hakuhĩ mũno mataranjarĩria. Ngamoria nĩkĩ onagĩrĩra mandĩkagĩra message nĩkĩ ndamwĩkire. Tondũ matiraria. Matiraria. No mũtingĩgiria na mũtingĩhota kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Atĩ kũrigwo tu njĩkaga atĩa kanitha ũcio ũkinyĩte hau ũiru ũyũ wothe nĩ wake na githĩ toguo ũiru ũrĩa wĩna atongoria mũcoke muge atĩ Uhuru nĩ twarekanĩra ĩ atungatĩri aya mahana nyamũ. Ngai. Nĩ bũrũri ũrabatara kũrekanĩra ti arĩa marekanĩra na Uhuru ithuĩ twambe tũrekanĩre tũcoke twĩre Uhuru tũrekere nake Uhuru aige nĩ ndamũrekera na ithuĩ okorwo nĩ atũhĩtĩirie tũmũrekere. Nĩguo. Nĩwona gũkũ kwĩna mbara nyingĩ mũno nginya cia atungatĩri. Nginya cia atungatĩri. Kwanja gũtirĩ mbara inyuĩ rekei ndĩmwĩre gũtirĩ mbara njũru ta ya atungatĩri mugaga ya ateti. Ya atungatĩri ĩrũagĩrwo chini ya maji. Mũtungatĩri nĩ amenyaga kinya harĩa ũrathiĩ gũthirĩra na nĩkĩo ũrona kinya ndĩrabangĩirwo kũninwo Ngai ararega nani. Okay. Na nĩ ndĩretĩkĩrie gũtwara ndũmĩrĩri maũndũ nĩ mega. Niĩ ngabangĩrwo andũ makaruta mbia 140 nĩcio irĩigĩtwo. Atĩ nĩgetha ninwo biũ. Atĩ kĩ? 140. Cineanwo kũ? Ĩyo mũndũ 10,000 10,000 10,000 o ũrĩa waria ũru wakwa kaheo 10,000. 100,000 gũtirĩ ũndũ itamenyete. No no na mũndũ ũrĩa waririe wanaria maũndũ makwa ehumbĩrĩte ndi ũndũ itoĩ. Okay. Na ndagecirie ndimenyaga nĩwe. Nĩ nyonaga akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra ndĩmũhoere. Nginya thaa ici? Ona thimũ yakwa na ndigwĩciria nĩ tharĩtie message. Sijafuta. Okay. Na niĩ ndirĩ ndamwarĩria ũru. Hapana. Tondũ nĩ thiĩte thuthurĩtie kĩroho-inĩ ngahoya Ngai na agatũma kinya amenye. No maũndũ macio mothe baida yarĩ kĩ? O gũthũkĩria rĩtwa kũhaka gĩko na ndeto cia maheni. Nĩguo. Andũ acio rĩ waregire kũmera ũregaga kũmera makũhoere nĩkĩ? Niĩ nĩ niĩ ũrera ngũhoere. Nĩguo. No kanjĩra ti kwega ũrenda ũrenda na maũndũ mangĩ itekwaria. Ndakwĩra Simon ndi ona message nditharĩtie ciake. No niĩ nĩ ndĩmũrekeire. Nĩguo. Na ndikamũkua ũru. No nĩ ahĩti nĩ ahĩtirie tondũ nĩ atũmire wĩra wa Ngai ũthingithe. No ndĩmũhoire Ngai amũreke. Amũrekere. Acio angĩ nĩ magĩtigĩrire tondũ niĩ ndirĩ ndakorwo na Casper thĩinĩ wa online. Ona. Koguo maya nĩ maũndũ ma kũreherwo. Koguo twĩna mbara to ateti Nĩguo. to atungatĩri ona mama mboga no mararũa neighbor no mararũa. Nĩguo. Kũiyũrĩte macira magoti-inĩ ma andũ kwaga kũiguana. Koguo njuge rekei twendane. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ egwĩtĩka maũndũ mega. Rĩu tũthome. Okay. Uga 36 kwambĩrĩria. Hau 16. Kauga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Nĩ mathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao. Okay. No rĩrĩ. Makĩmena. Nĩguo. Ndeto iria Jeremia, no Jeremia arĩ mũnabii. Nĩguo. No ndeto iria Jeremia aragia rĩ, atũmĩtwo nĩ Ngai rĩ, makĩimena. Nĩguo. Koguo ti Jeremia mamenire. Nĩguo. No na rĩrĩa andũ mamena ti niĩ, nĩ ndeto iria njarĩirio nĩ Ngai mamena. Nĩguo. Nĩwona? Makĩmena na makĩnyararithia. Nĩguo. Icio nĩ indo igĩrĩ. Nĩguo. Umuthi Kũnyararithia. kuri mundu wonaga Nĩguo. ngiaria guku na ndiĩ kindu ndiramwitia akaira ngoro akoria ingithira atia no ni kumena kumena kunyarara kiria gikiritwo thiini wakwa. Ta thoma wigue ucio ni Jeremia we mwene. Nĩguo. Aheo ndumiriri ni Ngai twarira andu akwa ndumiriri thiĩ ũmere ndĩrauga na andũ aya Simon ngwenda ũmenye andũ aya no macokire kwaga kũigua mũgambo wa Ngai, kwaga kũigua ndũmĩrĩri, magĩtahwo mĩaka 70. Ona hau hakĩrĩkia harauga ona makĩnyarara anabii ake. Makĩnyarara kinya anabii ake. Atongoria aitũ kũrĩa mararĩ Limuru 3 rĩ, nĩ mararĩ na anabii ao. Kaĩ Agĩkũyũ matarĩ anabii? Nĩguo. Na nĩkĩo mũrona mũrareherwo anabii kuma na nja. Nĩguo. Ben Hinn nĩ arokĩte. Ũcio no mũhote kũmũthikĩrĩria. Kwĩna ũngĩ ũkĩte umĩte Nigeria. Ndĩrona kũraihũra kũihũra. No Reverend Maina angĩtana mahoya haha KICC ndũngĩũka nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ũnjĩre nĩkĩ? Yes, twĩna athĩnjĩri Ngai, twĩna anabii, twĩna atũmwo. Mũtũmwo ndaretĩkia mũnabii. Nĩguo. Mũnabii ndaretĩkia mũthĩnjĩri Ngai. Tũgaikara tũrĩ andũ atukanĩre. Nĩguo. Andũ aya makĩmena ũhoro ũrĩa matwarithĩirio nĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Makĩũnyarara. Ũmũthĩ twĩna andũ. Nĩguo. Ona bũrũri ũritũhĩte. Ngai nĩ arĩtie igũrũ rĩa gĩbũrũri. Nĩguo. No Ngai akona andũ kũnyarara ũhoro wake. Akamarekereria mũiyũro wa ma. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bado okorwo tũtikũhoya. Na niĩ Simon rĩ, andũ aya nĩmatinde makiuga karĩ ũguo karĩ ũguo, kaĩ mũtangĩtĩkĩra twĩke mahoya. Ndĩronire angĩ makĩnjũria atĩrĩrĩ, we ũhetwo ũhoro ũcio rĩ, ko tangĩka we tondũ nĩwe warĩirio. Ũcio ti ũhoro wakwa, nĩ ũhoro wa bũrũri. Nona korwo nĩ wakwa, wa bamĩrĩ yakwa, ona ngĩthiĩ kwĩhinga nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yakwa, ona ndiaragia social media. Ta rĩu rĩrĩa nderĩtwo nĩ ngũkua rĩ, niĩ nĩ ndathire mahoya ndĩ wika. Mau nĩ makwa. Ma bũrũri ti makwa. Ma bũrũri ti maku. Nĩ maitũ. Nĩ maitũ. Ma othe. No rĩu rĩ, Ngai akanjĩra tondũ nĩ marega rĩ, na nĩ wahoya rĩ, nĩ ngũhorohia, ndikweheria ũndũ ũyũ. Nĩguo. No nĩ ngũhorohia, no no kinya njĩke mamenye nĩ niĩ ndagũtũmĩte. Nĩguo nĩguo. Andũ aya makinyarara anabii a Ngai. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ twaheana mũiyũro wa maĩ matingĩtĩkia. Rĩrĩa twaheanire kwĩna ũru ũroka thĩ yothe mũtietĩkirie. Nĩguo. Simon, tukiuga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe kinya mabũrũri ma Dubai nĩ ngũririkana hĩndĩ ndamagwetaga. No ndaria ũkaiga, mau nĩ kawaida, nĩ gũkaga maũndũ mau manakorwo kuo. Okay, sawa sawa. Nĩguo. Manakorwo kuo ĩ, no no moke matarĩ ma kũnina andũ. No nĩ tondũ wa gũkararia nake Ngai akarakara. Ta thoma hau rĩngĩ ũcoke ũnyitithanie na hau. Aya, arauga atĩrĩrĩ. Na andũ mamenye twĩna homa mũno kuma kũrĩa. Kwanza niĩ ĩndindĩkĩte. No rĩrĩ, nĩ mathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai, ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao, ona makĩnyarara anabii ake. Magĩgĩtũma matũkũya ma Jehova marahũke makore andũ ake o nginya hakĩaga kĩhonia. Okay. Na nginya hau. Nĩguo. Marega kũigua anabii arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai. Namo marakara ma Ngai. Nĩguo. Makĩmũkinyĩrĩra. Ti Jeremia makinyĩrĩire Ngai. Nĩguo. Wĩra wa Jeremia rĩ warĩ o gũtũmwo. Nĩguo. Nĩguo. No rĩrĩa athire akĩanĩrĩra rĩ, Nĩguo. andũ makĩmũnyarara, Nĩguo. makĩaga kũmũthikĩrĩria, na makĩria mũno rĩ makĩmũthekerera. Nĩguo. Simon, nĩ andũ aigana ũmũthĩ maratũthekerera. Nĩ andũ aigana maratũnyararithia kũrĩ andũ arĩa matũtĩĩte. Nĩguo. Namo through kĩnyararo kĩu rĩ, gĩgĩkinyĩra Ngai. Nĩguo. Ngai aiga atĩrĩrĩ, nake akĩnyitwo nĩ matũkũya Nĩguo. ma kũmaherithia. Na haha rĩ, nĩho andũ maraiga atĩrĩrĩ, Ngai augire ndakanina andũ na maĩ, na nĩ ehĩtire hĩndĩ ya Nuhu, marathira nĩkĩ na nĩ ehĩtĩte. Ta thoma kuma kĩambĩrĩria ũthiĩ ũthomete. Ũhapate to kĩambĩrĩria. Nĩkĩ kĩratũma andũ aya kinya Ngai amaheane? Nĩguo. Ngai akĩnyitwo nĩ marakara. Ta nyita indo igĩrĩ. Nĩ kũrĩ marakara na nĩ kũrĩ matũkũya. Rĩu Ngai ena matũkũya. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ateti aitũ. Ngai ena matũkũya. Matũkũya rĩu nĩ maingĩ kwĩ marakara. Matũkũya nĩ maingĩ kwĩ marakara. Matũkũya nĩ kuga atĩrĩ, kana nĩ kahĩtia. He hĩndĩ ũngĩgakunyokera ndũgacoke gwĩka ũguo Njeri, nĩwaigua? Na ũkagũtha rĩmwe. Matũkũya ũhũraga mwana ũgakora kinya nĩ akua. Ũhũraga mwana kinya akaimba akaga gũthiĩ cukuru ũkeriraga njĩkire ũguo nĩ kinya ũkanyitwo nĩ cibu to mau nĩmo matũkũya noguo noguo kinya atongoria aitũ manyitĩtwo nĩ matũkũya makũherithia bũrũri mariganĩirwo nĩ Ngai ũmaigĩte itĩ-inĩ icio ũguo noguo maregire kũigua anabii arĩa mareketio arĩa mameraga tigai kũhuruma Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ maũndũ mau mũraiga areka nomo magakora mũthamaki ũrĩa ũgoka mũkĩnuma ngĩmwĩra nyũmba nĩ ikamomorwo ngĩmwĩra nĩ gũgekĩka maũndũ maingĩ bara no igathondekwo nĩ mũkagwa gũtwarwo ũguo ta githĩ matiaugĩte thirikari-inĩ yao okorwo no kinya handũ hamomoro rĩ Kimani Ichung'wa aigire mena Ndindi Nyoro na nĩ wega na mũke ndĩmuonie nginya video iria mwaririe ndimwĩtigĩraga niĩ no tũngĩcemania na inyuĩ ingĩmwĩra ũguo kinya mũmenyerere mũno mũtikanahe kamero mbere yanyu tondũ ngamwĩrĩra oro hau niĩ ndiĩtigĩraga kuohwo aca Kimani ona atakĩrĩ mũkũrũ kũngĩra Kimani Ichung'wa na Ndindi Nyoro ti akũrũ kũngĩra ndĩ mũthuri no nĩ andũ ega nĩ andũ a bata Ndindi Nyoro nĩ mwega no gũthikĩrĩria ta thikari gwĩciria ndũmĩrĩri ndaciguaga aciguaga noti tondũ rĩrĩa ndamwĩtĩte gwitũ na agĩũka nĩ ndamwĩrire mathĩna marĩa marakora bũrũ twaikarĩte nake thĩ ũguo gwitũ na mheshimiwa Jaguar nake nĩ okĩte ngĩmwĩra mũndũ ti kwega nĩ kũũru no rĩu rĩ Ngai nake agĩkĩnyitwo nĩ marakara akĩrekereria andũ acio nĩma nĩ aigire ndakanina andũ na maĩ ũkorwo ndakanina andũ na maĩ rĩ mwerirwo mũrumage athamaki ta nĩ mwarumire mũthamaki rĩu ũrĩa wĩkuo nĩ mũramũruma koguo thĩna wa bũrũri nĩ mĩaka ta 2040 marakara marĩa na maya tondũ Ngai no kinya arĩhĩrie mũthamaki ũrĩa warĩ kuo irumi rĩrĩa rĩothe arumirwo ũyũ wĩ kuo rĩothe nĩ ararĩhĩtũkĩra na Kimani Ichung'wa na mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro na Rigathi mutapitia hao mambo musipo tubu mwĩke mahoya muge mũrekero toguo Waititu araugire Waititu araugire wega nĩ twahĩtirie sorry nĩ twahĩtirie Gathoni wa Mũcomba nĩ etĩkĩrio nake nĩ ahĩti nĩ atige kwaria agĩkinyĩra gĩtĩ gĩa Kiambu nĩ ambe onie andũ nĩ twahĩtirie onake nĩ atongoretie nĩ acinũraga Uhuru mũno na akamwĩra ndaretigĩra rĩu marakara mau mothe mũthamaki arĩ namo rĩ nĩ moroka rĩu kũmuonia atĩ twĩ hamwe angakĩ hapana twambe tũhoe tũreke tũrekerwo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai atũherithie na nĩ aigire ndakanina andũ na maĩ na tũrathira na maĩ tondũ waganu witũ ũrathiĩ ũkĩrĩrĩirie kwagana gwĩka maũndũ kwaga gwĩtigĩra ta rĩu Simon ngwĩre na ndiũĩ kana nĩ mahoya tũrĩbanga haha rĩ ta rĩu atumia mau mau magĩtũmaga bũrũri ũyũ ũthĩne tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩro kĩa andũ a mau mau nĩwona arĩa makuire nĩ ng'aragu manyitĩte mũthiori ũguo ndakwĩra kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩire Ngai bũrũri ũyũ atumia a ndigwa kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩire Ngai na mũtigĩcirie hena mũndũ ũgũka ateithie bũrũri ũyũ kĩrĩro kĩa atumia a ndigwa nĩ gĩkinyĩire Ngai ona bamĩrĩ imwe iraninwo nĩ tondũ ũrĩa mwaherithirie mũtumia wa ndigwa magoti mangĩ matuĩkire kinya gũtunyaga atumia a ndigwa arĩa matarĩ na hinya kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyĩire Ngai na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ mwaregire kũigua nabii ona inyuĩ majaji marĩa mwĩkaga ũguo ona inyuĩ maroya marĩa mwĩkaga ũguo mũgatunyithia andũ mũkagithĩria andũ kĩhoto kĩao tondũ atĩ matiũĩ cira ndakwĩra wĩmenyerere mũno ndũkanaconoke wĩmenyerere mũno tondũ kwĩna mũthenya ũroka cira ũcio ũguo watuirwo tiguo wagĩrĩire no we nĩ wamenye ona gũkĩrĩ wakiri warĩhirwo mbia cia mũndũ na akĩrĩa caitani akĩruta wĩra makĩrega kũigua nabii ndĩramwĩra mawakiri Ngai nĩ aramũkora na Ngai araige kũmũhũra na mĩrimũ ya cancer na nĩ mũkũmaka mũririkane ndamwĩrire kuma 2022 Ngai araiga atumia arĩa marĩrĩte nĩ ũndũ wanyu mĩrimũ ya cancer nĩyo ĩkũmũnina inyuĩ mũkoragwo icirithanĩrio-inĩ mwĩmenyererei rĩrĩa Ngai anyitirwo nĩ marakara rĩ akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria thũ agĩcoka Ngai akĩarahũra mũthamaki wa Babylon akĩneana andũ arĩa marĩ ake rĩu nĩ Isiraeli akĩneana Isiraeli arĩa Ngai aragia nao ta rĩu ngũrie Simoni nĩgetha ũcoke hau rĩ tondũ kwĩna ng'aragu rĩ na nĩ kũrarĩ na mũiyũro rĩ ũru woka rĩ ũkoraga warĩ ehia aca ũkoraga andũ othe ũkoraga mũrogi Mwana muthingu ikanga muhoi gutiri handu turathire ati ni tondu uria tuthingite tuonage ithuĩ tũrĩ athingu mũno ati tuonage uria tuthingite ati to mũiyũro nĩ woka ati bara ĩyo nĩ ya hingo ĩ no barabara ya Maki Bishop na marebara ĩ harĩa kana maroyo mabe matwarwo handũ rĩrĩa Ngai arakara ndendaga kũmenya kana wĩ bishop kana wĩ reverend Maina OTC ĩ nĩguo ihũra rĩoka rĩkoraga mũndũ mwega na rĩgakora mũndũ mũũru nĩguo hau nĩho tũriganĩirwo nĩguo na rĩkĩo ũrona mũndũ agĩa ko tangĩhoya we ndĩrahoya kĩ onani takĩrĩ mwega nĩguo Simon takĩrĩ mwega ihoya rĩaku no korwo nĩrĩo rĩkũndeithia rĩakwa rĩgũteithie rĩteithie bũrũri nĩguo rĩrĩa maneanirwo kwĩ mũthamaki wa Babironi nĩ nĩũĩ andũ aya maneanirwo nĩkĩ tondũ nĩ mathũkĩtie kinya thabatũ ya Ngai ũmũthĩ ũyũ rĩ social media ciyũrĩte andũ marera andũ matikahothage kanitha nĩguo ciyũrĩte andũ marera andũ matikarutage icunjĩ matikarutage magongona nacio irimũ ikaima andũ acio thutha nĩguo no matingĩcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai mathome no igua nĩguo tondũ mathũkirie harĩa harĩ hake nĩguo thabatũ ya Ngai makĩanjia gũthaka nayo makĩa ngoro nĩguo magĩtiga kũrutĩra magongona kuo tarĩu gwĩ kanitha ya kiro na kinya arĩa makoragwo kũu matirĩ maruta igongona atĩ gũthiĩ ndarehe igongona rĩa bamĩrĩ yakwa ndarehe igongona Ngai tarĩu rĩ tarĩu mũtiyũro ithe ndũtuĩka tuĩkĩte ta imagine handũ Mount Kenya mambe matuĩte twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mararehire M3 Limuru 3 na ndiũ nĩkĩ ndĩrameta M kaĩ mekũrehe ũndũ ũngĩ ũretwo M nĩwona makarehe ũndũ makĩrambire twambe twĩre Ngai nĩ wega tondũ Mount Kenya nĩkuo andũ maratwarirwo mũno nĩguo nĩguo mũtinona kwĩna ihũra rĩa Ngai mũtinona nĩ mwahĩtirie nĩ ũrĩa mwarumire mũthamaki mũtinona kwĩ mehia twekire kinya ithuĩ ene tũkĩmenana nĩguo mũtinona kwĩ mehia mekĩtwo we ũtũraga wethagwo nĩ borithi na nĩwe woragire ngania no kĩmũthika kahũa-inĩ no ũtũraga wethagwo mehia matũ nĩguo marĩ o maingĩ kana ũkuga atĩ Simon nĩma nĩma ta njĩra nĩ homa nĩ tũtwarire mũno kana no no tũgũthiĩ o kahora Rekere ma. ũgũthiĩte tondũ rĩu rĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no ndikĩahoka kũheana ndũmĩrĩri ĩĩ nĩ tondũ wa homa very true Ngai e hamwe na ithuĩ ĩĩ nĩma no tũgũthiĩ wega Ngai witũ akĩrĩ mũnene Ngai witũ rĩ nĩ mũnene mũnene mũno nĩguo na ndahotagwo amen nĩguo koguo ngaiga atĩrĩrĩ nĩguo andũ aitũ rĩ nĩ metĩkĩre tũhoe na tũrekanĩre nĩguo we wanumire reke ngũrekere Ĩ, nĩguo. gũtirĩ mahoya ingĩthiĩ kũhoya Ngai anjigue ngũkuĩte very true wĩrĩ wanumire rĩ ndekera onani okorwo ndagĩkũhĩtĩirie nĩguo nĩgetha tũhote kũhoya koguo niĩ nani Simon tũngĩrekanĩra Ngai no atũigue ĩĩ na nĩ mahoya ma bũrũri ĩ atongoria marĩ kuo na Uhuru magakũrekanĩra Ngai nĩ ekũigua na nĩ ma bũrũri Ndangĩmaigua. ũkorwo nĩ mahoya ma nyũmba gwaku hoya mahoya ma nyũmba nĩguo ũkorwo nĩ mahoya ma kũhoera arwaru hoya me marwaru Nĩguo. tigana na bũrũri ndũngĩũhota ĩĩ nĩma tondũ maya nĩ marakara manga ma Ngai andũ aya rĩrĩa matigire kũhothaga Ngai noguo arakarire nĩguo tondũ mathikĩrĩirie marũmĩrĩire ũgĩ wao na ũmenyo wao okay nona nake Ngai akĩmaraka nĩ inyuĩ mwarega kũigua ndũmĩrĩri ĩ ndũmĩte mũnabii Jeremia ĩ na nĩ mwarega kũmũigua ngwarahũra mũthamaki wa Babironi nĩguo Ngai amaheanirie ũguo ta gĩtono ĩĩ ũguo nĩguo tũheanĩtwo kinya ũthamaki ũthiaga ũkaima gĩkũyũ-inĩ ta gĩtono tondũ tũrĩ andũ matendaga gũthikanĩrĩria no ũgathiĩ na ũkariganĩra ĩĩ tuma thingĩroririe he mũndũ waragia ũhoro wa bũrũri ĩ kaĩ tũtangĩta mũndũ ũcio ũke aharie nĩguo ĩ no ingĩraririe marĩre ndĩmũ nĩ gũtirĩ ũndũ mũinyue mũĩ ĩĩ ĩĩ nũkorwo nĩ mũkwenda bũrũri ũhone Ngai araigagerai haha nĩguo niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ĩĩ Simon ingĩaga ngari ici mbia cia maguta no ngwĩre njikĩria 5,000 kana 10 Ĩĩ, nĩ ma. njĩkĩre maguta na nĩ njũĩ ndũngĩnyuma very true nĩguo koguo rĩ ithuĩ ti mbia twethaga nĩguo atongoria aya aitũ nĩ magĩte kũigua nabii ao nao nĩ arekererie kwĩ mũthamaki wa Babironi okay mũthamaki wa Babironi no akorwo arĩ thĩna mũthamaki wa Babironi no akorwo kuongererwo igoti mũthamaki wa Babironi athire kũhinyĩrĩria Aisiraeli nĩguo koguo na ithuĩ tũrĩ aneane na nĩkĩo tũrahinyĩrĩrio mũrarĩ kũ tũkĩanjia kũhinyĩrĩrio mũrarĩ kũ watho wa arũme kwa arũme ũkĩhĩtũkio kaĩ mũtararagia na githĩ mũtiarumire Uhuru na ũndũ ũcio mũrarĩ kũ nĩguo Eh? Marĩ o gũkũ. Mwarĩ o gũkũ. Rĩu no mũthondeke Limuru 3 na Limuru 10 na 9 kinya 90. Hatirĩ ũndũ mũreka. Na niĩ ndamwĩra ma. Mwena ũyũ wa ciama ici nĩguo. Ona mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA. Okay. Onaguo ti mwega. Ĩĩ. Tondũ no megũthiĩ kũhenia andũ. Akĩmanithe matikĩrĩ mwena ũcio. Nĩguo. No ndĩrona mũndũ ndĩrona tararĩrio nĩ Ngai na ndanaheana ndũmĩrĩri yake mũno rĩ. Ĩĩ. Ndĩrona biũ biũ biũ. No niĩ Ngai nĩanjaragĩria. Onokorwo njĩraga nĩ tũkuonana tũtionanaga rĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria rĩ. Ĩĩ. No ĩno ndaheanĩte ndũmĩrĩri nĩakeherio gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Ũru wa mbere nĩ ũkamũkora. No reke ngwĩre. Nĩguo. Okorwo kwĩ mũndũ ũkũhũthĩrwo nĩ Ngai rita rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ Kuria. Okay. Ĩĩ. Kuria rĩ. Ngai egũceta Kuria maũndũ meciria-inĩ make. Nĩguo. Ona ndagĩkoragwo abangĩte ũrĩa athiĩ kuga. Ĩĩ. No akinya kĩũndũ kĩrĩa aria nĩkĩo andũ megwetereire. Okay. Moses Kuria nĩ ekũhũthĩrwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩndĩ ngwĩre nĩ tũmũhoyagĩra mũno. Mũno mũno. Ona ndanaheana ndũmĩrĩri nyingĩ. Na thengiũ tondũ we nĩ akĩhũraga thimũ na nĩoyaga thimũ. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ mũnene CS Kuria ũka tũikare thĩ nĩ twarĩkanĩirie ũguo. Ngwĩre ũrĩa Ngai arenda na ndũgetĩkĩre bũrũri ũthire. Mũtigetĩkĩre hamwe na arĩa angĩ. Mũtigetĩkĩre. Kabogo nĩ wanjĩtire na ngĩkwĩra hena hĩndĩ ĩroka mwĩharĩrie kũhonokia bũrũri tondũ nĩ ũgathirima. Kabogo ithe tũtiaikarire thĩ nawe. Na ngĩkuonia kinya ndũmĩrĩri iria ndaheanĩte cia Moses Kuria. No kĩnjũria kana nĩ ndĩmwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndoyaga thimũ no nĩ ndandĩkaga message no rĩu nĩoyaga. Kabogo nĩ ndakũgweteire atongoria no tige kũmaka kana wĩ thirikari-inĩ kana ndũrĩ thirikari-inĩ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ na thimũ yaku toko message ĩho na mĩario ĩrĩa twaririe nawe tũikarĩte thĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai araharĩrĩria mũhonie bũrũri. Ngĩkwĩra bũrũri nĩ ũkagwa irima. Nĩguo ndakwĩrire. Na ngĩkwĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩkahota. No nawe kĩndwara ũguo. Kabogo akĩndwara ũguo ĩkĩnjĩra ĩhĩ ndĩngĩhota ndĩngĩhota. Na ningĩ kwĩra ũke ũrĩa Ngai arauga wone wĩkĩaga gũgĩka. Rĩu ngwĩciria nĩ wĩtĩkĩtie. Kabogo arahũka. Ngai arokũhe roho ũmenye kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri. Tondũ arĩa meho no mage kũmenya ũhoro wa bũrũri. Koguo niĩ no ndĩmere matige gwĩtigĩra na twĩ thutha wao tũmoere moko na igũrũ. Kĩrĩa kĩrabatarĩka rĩ ti mbia kana hinya wa mwĩrĩ. Nĩguo. Harabatara tu athĩnjĩri Ngai. Moe moko igũrũ. Mauti Kenya moe moko igũrũ. Njoe rĩre Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ. Ihinda rĩrĩ ona agerie gwĩtua mwega kana atuĩke mwega kũrĩ andũ kana bũrũri kana Mauti Kenya kũrĩ o maũndũ mekũmũthingithia na nĩ mekũmũmakia mũno. Nĩngwenda nyitithanie na marĩa ndamwĩrire 2021. Okay. Ũnyitithanie maya na macio. Video ĩho ya 2021. Kĩũndũ kĩrĩa gĩgagũkora. Okay. Menya ũrĩa ũgwĩka tondũ ndĩrona kwĩna ũgwati mũnene mũno mbere yaku. Okay. Na Simon ndakwĩrire. Ĩĩ. Kwĩra wega. Haha Ngai atangĩũka tũhoe Ngai na tũrekanĩre Ngai oke. Ĩĩ nĩguo. Ngũkwĩrĩra haha. Ĩĩ. Nĩwona gĩtĩ kĩa deputy president? Ĩĩ. Rigathi no akĩage. Na niĩ ngũkwĩra maũndũ marĩa ndanaria ndakwĩraga. Ĩĩ. Nĩguo. Koguo niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩũka na kũgĩe kĩũndũ. Nĩguo. Kĩritũ mũno. Rigathi wa Gachagua gũte gĩtĩ kĩu. Wa. Ndikwenda kwaria mũno ĩ. Na wenda kũmenya harĩa ũngĩgĩtera rĩ. Niĩ ndiĩ mũteti, ndingĩraga ciaca-inĩ, niĩ njaragia ũhoro wa Ngai. Ngwĩre Ngai akwĩrĩte ũũ no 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 na itapotea. Itapotea. Na nĩ gũkwarahũka andũ megũkũruma mũno Rigathi wa Gachagua. Nĩ gũkwarahũka andũ megũkũmenithania na mũthamaki na makũmenithanie na andũ a kĩrĩma Mount Kenya. Koguo rĩ ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka na tondũ nĩ mwaregire kũigua nabii anyu rĩ no kũmathekerera na kũmanyũrũria ndiũ ũndũ nguga. Nona kinya ndĩramwariria nyumĩte Kitale homa kinya ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ nĩ niĩ njũĩ. Ĩno angĩona na ithuĩ no tũkĩrwaraga ti mũndũ ũtangĩrwara. Gũtirĩ mũtu wa mũhonoki atĩ na njĩra ya mũhonoki. Rĩu koguo njĩre Kabogo Moses Kuria na andũ arĩa angĩ itekũgweta na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Waweru. Kwanja we Dennis Waweru ũririkane kinya 2019 no wanjĩtire na tũgĩikara thĩ na ngĩkwĩra kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na thirikari ĩrĩa Uhuru ũrĩa ĩkarigia nĩ ndakwĩrire na ĩrĩa ĩgoka na ũrĩa gũka. Dennis Waweru nĩ atĩ ũtoĩ Na Ngai akũrathime tondũ wananjĩta tũgaikara thĩ nawe na ti rĩmwe na ti merĩ. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mũngai Njenga wa Moro nĩ wathiĩte ikinya rĩega mũno tondũ nĩ wendaga kũmenya mũno Ngai augĩte, Ngai augĩte atĩa. Gũkorwo nĩ mweherire rĩ kana mũtirĩ hoi ti gũkira. Aca, endai kũmenya ũrĩa Ngai arauga tondũ na mwakira rĩ rũrĩrĩ nĩ rwathira. No athikagĩrĩria no kũria na agĩkwĩra reke ũhoro ũtigĩrĩre nĩ wakinyĩra mũthamaki. Na nĩ ũndũ nĩ tũmuonaga nao rĩ na former president rĩ rĩrĩa ndĩamũhe ndũmĩrĩri mugaga ndakinyĩrĩkaga anga ũcio na gũthiĩ kũmũheo niĩ na ndigagwo ndakinyĩrĩkaga na ira mararĩ nake. Wakorwo wega ndonekanaga ũndũ ta ũcio kũmwĩra nĩkĩ gũthikĩrĩria anabii ao, anabii a bũrũri wake, a rũrĩrĩ rwake, ona njaruo cikĩrĩ anabii ao, Kalenjin nĩ irĩ anabii ao, Ikamba nĩ irĩ anabii ao arĩa matambũrĩte. Na nĩkĩo ũronire nginya Ezekiel atambũrĩtwo mũno athiĩ harĩa Jakaranda, bunge ĩrĩa ĩkoragwo hau ĩrambire kũrũgama mamũhe gĩtĩo. Ithuĩ gũkũ no gũtũra tũrumanaga tũrũaga matigĩtũtĩĩa anabii ao. Na andũ acio hau maramwĩra usipatie wa Kikuyu nyota. Nyota ni yetu. Nani awaambia? Na nyota no ithire ke ngwĩre. Ũcio mũndũ no anene nginya nyota ya ũthamaki mwena ũngĩ nethi. Tondũ ithuĩ nĩ twakomire. Ithuĩ twĩkuga anguka muko angapi. Nyoka toka enda Kisumu. Gĩkũyũ nĩkĩo twatigĩirwo. Mko angapi? Naitwa nani? Niambie majina yao wengine. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twatigĩirwo. Nĩguo. O kũrĩa ndaiga thoma Biblia gaiga. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, Reverend Maina ndũngĩona andũ aingĩ marakĩenda kũgũa na kwĩrwo nyoka toka. Andũ marenda bituko icio na itingĩtũteithia. Koguo mũtikone andũ acio tarĩ akĩgu, ona atungatĩri a kabira icio no marutagĩra atongoria ao magongona, inyuĩ mũrutagĩrwo rĩ na mũtionekanaga, nginya andũ mathereragio mũtionekanaga. Ta rĩu he mũndũ haha mbiru ĩrakinyirie mirioni haha Ribaro AKU ya mũthuri ũngĩ wa kũrĩa kĩrĩa Kĩharu handũ hetagwo ha Kahoro. Mbiru ĩrakinyirie mirioni na rĩrĩa yarĩ 300,000 Mheshimiwa Ndindi Nyoro atũrĩte etĩtwo na andĩkĩrwo message ndacokagia. Rĩu nĩ ĩragĩkinyire mirioni no nĩ tũrona kũngĩ akĩheana mamirioni na mbia nyingĩ mũno. Na niĩ njugaga ona rĩrĩa tũrĩcemania gwitũ Kĩharu mĩcemanio-inĩ ngamwĩra mũthuri no atũteire. Ndikuona atĩ mũndũ news-inĩ muonage ũguo aria news-inĩ tarĩ guo arĩ. Kĩharu twĩna thĩna mũingĩ mũno. Kĩrĩa twahotire nakĩo no macukuru. Atĩ cukuru ciagĩakirwo atĩ nyingĩ. Nĩ rangi ciahakirwo iria ciarĩ kuo. No kũrĩa andũ hongereirwo karathi kamwe kana twĩrĩ. Na nĩ akĩrutĩte o wĩra mwega na kũhaka rangi na gũtwakĩra ona secondary ĩngĩ yarĩ hau. No nĩ atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nĩ mũtũtete. Na niĩ tinie nĩ roho wa Ngai. Na andũ aya makinyarara anabii ao. Ta thoma hau hangĩ nĩgetha tũitũrĩkĩtie. Makinyarara anabii ao makĩmathinĩkania makĩmera we wĩtuaga nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai. Ĩyo Biblia nĩ wauga. Ũhoro wa kũnyarara ti hĩndĩ wanjia. Nĩguo. Haya. Magĩtũma matũkũya ma Jehova marahũke nĩmo maya makore andũ ake. Mũiyũro nĩ ũkorete andũ ake arĩa ahoi Ngai mũno. Nĩguo. Nyũmba nĩ iramomoka. No ririkane ngĩra andũ nyũmba nĩ ikũmomoka mũno. Nĩguo. Maretere irio cia makoroba imomoke. Nyũmba iria ciothe irakuirwo rĩ nĩ rũĩ rĩ rĩrĩa twaragia haha mũtingĩona mũnabii Reverend Maina tarĩ ũndũ arauga. Nĩguo. Nĩwona? Rĩrĩa ndaiga tũhoere mabũrũri ma na nja rĩ kwĩna ũru mũnene mũno kinya wa mĩiyũro na ithingithia rĩ na kĩũndũ gĩa kũmakia andũ rĩ mũtingĩonire ta ndĩrauga ũndũ. No matũkũya mau ma Jehova magĩtũma Ngai agĩtũma makinyĩre andũ ona marĩ ake. Nĩguo. Rĩu matũkũya ma Jehova rĩ timo maratũma kinya andũ mahĩtũkie wanaume kwa wanaume. Nĩguo. Matũkũya ma Jehova nĩmo maratũma andũ mage gũthikanĩrĩria. Thoma. Maya nĩ matũkũya ma Ngai. Andũ marĩkia kũragana na gũkuĩra na barabara mĩtino ya ngari makarũga gĩkĩ. Matũkũya ma Jehova karĩ maikĩtio Mount Kenya. Ta njĩra atĩrĩrĩ Simon tanathoma hau. Hĩndĩ ciothe kwagĩa njohi ya thumu rĩ karĩ o Mount Kenya andũ makuaga. Ndakwĩra. Mũndũ mũranjĩrire atĩrĩrĩ kũu. Ithuĩ nĩ gwĩtigĩra twĩtigagĩra kwaria. Nĩ muona indo iria mũrehagĩrwo kinya gũtinda mũkiuga atĩ mbembe cianyu anga itinakũra wega nĩ cia homa. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigagwo na mbeũ ĩrĩa njega. Ithuĩ tũmũheaga mathuro. Na nĩkĩo mũtingĩringithania mbembe ya kwanyu na ya gwitũ. Ta gũkũ mbembe nĩ nyingĩ. Tũtwaraga mathuro. Nĩguo. No na maũndũ maya mothe ma njohi ici mwonaga cia ibango na andũ na andũ na andũ, hoyai Ngai no mũmenye kũrĩa ciumaga. Nĩguo. Na cikĩirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathire. Mathire. Koguo nĩ wega andũ mahoe Ngai atĩ kĩrĩa tũrongoreirio nĩ mbeũ ya Mũgĩkũyũ ĩhuke. Na nĩ ĩkũhuka. Mũikĩrio njohi, mĩtino ya ngari ĩronekanire kũ mũno? Mount Kenya. Koguo nĩ tũrabatara kũhoya Ngai atũiguĩre tha. Nĩguo. Hau hangĩ hakauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio agĩkĩmatwarithia mũthamaki wa Akalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matũire handũ harĩa haamũre, na ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha, ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera, othe Ngai nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make. Nĩ ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa Ngai arakarire nĩguo akĩmaneana. Na Biblia yaiga atĩrĩrĩ, akĩmaneana kũrĩ mũthamaki wa Kalidei, nĩ kuga mũndũ ũtaretigĩra, mũndũ ũngĩgũthenja ngingo ũguo akũrorete agĩkwĩra tiga kũnjũraga ma ndagũthaitha na akũrenge. Acio nĩ andũ arĩa Akalidei matarĩ thithi. Mũndũ ũragũthecanga na kahiũ ũguo kinya ũthire. Ndarenda kũmenya. Na ũngĩ nĩ mũthuri waku, ũngĩ nĩ mũtumia, ndarenda kũmenya bata ũthire. Ngai akĩmarekeria nĩguo Akalidei nĩgetha manyarire. Nĩguo. Marekerio Akalidei nĩ maiguire atĩa? Nyũmba iria twakĩte cia ihoero rĩ, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, na tũngĩkorĩra nyũmba-inĩ yaku rĩ, tũteng'eretio nĩ thũ kana mĩrimũ rĩ, nĩ ĩgatuĩka ihonoke ihonokero. Haha Simon nĩho hamakagia. Nĩguo. No igũrũ rĩa Biblia yauga kũingĩra mathabahu-inĩ kwarĩ thĩna mũnene mũno. Gũthahia kĩgongona kĩu kwarĩ, yani nĩ andũ metigĩrĩte kĩgongona, no nĩ macokire magĩgĩthũkia. Nĩguo. No Biblia ĩkaiga atĩrĩrĩ, makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkorĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha twĩhonokie kũrĩ Akalidei. Tondũ ũmenye andũ aya manyitwo matwarwo Misiri na rũhiũ rwa njora. Nĩguo. Maherithio na rũhiũ rwa njora. Ndũgecirie nginya Isiraeli magĩthiĩ Misiri kwarĩ thayũ. Aca. Okay. Mũthamaki wa Babuloni akĩmoya mĩaka 70, ndũgecirie kwarĩ thayũ. Magĩtwarwo nao makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkorĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake Ngai tondũ marakara nĩ marĩkĩtie kũmũkinyĩrĩra na makamũcina mũno rĩ, akiuga ngamũninĩra nyũmba-inĩ icio. Okay. Koguo tiga kuga atĩ kanitha-inĩ ndũngĩkuĩra, atĩ tondũ nĩ ũhoyaga mũno ndũngĩthĩna, ndũngĩrwara. Ũkũhona no kũringĩrwo kĩama kũringana na ũrĩa ũtĩĩte kĩgongona. Ũrĩa ũtĩĩte kĩgongona. Ndũngiuga atĩ tondũ we atĩ we karani nĩwe chairman anga nĩwe kĩna, wonage atĩ maũndũ mothe. Aca. Ngai auga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon akiuga ngũmaninĩra kuo kuma ũrĩa mũnene mũciari kinya ũrĩa ũhocereire cũcũ guka. Tũtinaga rwĩmbo tũkaiga anake o nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota. Tiguo tũinaga. Na ithe tiguo hau hauga. Anake ao, anake aitũ maragĩthira nĩ njohi, anake aitũ a nduthi akĩrĩ o mahũthagĩrwo no anasiasa, anake aitũ a nduthi makĩenda njehere kanitha ũtici akĩrĩ o mekũhũthĩka tondũ nĩ oru na mekũrehe ũrũme, no matiramenya nĩ mũkalidei watonya amamenithanie na mũndũ wao. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ twamũkĩire ihaki, tũkĩneo nĩ andũ akalidei, tũkĩnengerwo ihaki tũrume mũthamaki witũ. Nĩguo. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩ atuĩkĩte? No ũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ ekire? Ũringithanie ũhoro ũrĩa na ũrĩa wĩkuo, tuone nũ wĩna mahĩtia. Ngai akiuga ngamaninĩra kuo kinya ciana ciao. Tũtirĩ kuga atĩ Ngai ndangĩnina andũ na maĩ. Aingĩ nĩ marathire na maĩ. Nĩguo. Gũtirĩ gĩkuũ Simon gĩkarange na gĩcamũkie, gĩa kũgwo na ngari, gĩa kũgwo na ndege, gĩa gũthecangwo na kahiũ, gĩa kũragwo na acidi, gĩothe nĩ gĩkuũ. Nĩguo. Koguo no njĩra ĩmwe ya mũiyũro wa maĩ ĩangĩkĩeheria hau, no andũ arĩa marathira gũkĩra hĩndĩ ya mũiyũro. Ũguo andũ nĩ marore na matige gũthaka. Ngai nĩ aratũninĩra kinya makanitha-inĩ. Karĩ andũ aigana Simon ũmũthĩ ũyũ Ndũrore kinya makanitha-inĩ. Namba nene nĩ ĩrĩa ĩna thĩna. Namba nene nĩ ĩrĩa ĩrenda ũteithio. Ona angĩ matirathi kanitha magoce Ngai. Marathi nĩgetha mateithio. Ona angĩ marathi kanitha kũringana na ũrĩa maraigua mũrurumo wa kanitha. No nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ wĩiguithanĩtie na Ngai waku. Tondũ ona wathi nĩgetha ũteithio rĩ, rĩrĩa Ngai akarega ũteithio rĩ, no gũkamenyekana kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku. Ngai agĩkiuga nĩ ngũmanina. Kwanja kĩgongona kĩu Ngai atũmire andũ matarĩ tha. Kũu mehithĩte kĩgongona-inĩ rĩ, no nyite wega rĩ, Ngai ambire gũtũma akarire andũ matarĩ na tha. Makĩamba makĩũragĩra anake kĩgongona-inĩ na hiũ cia njora. Nĩgetha kĩgongona kĩu maraiga nĩ gĩtheru rĩ, kĩambe gĩthae. Tondũ hĩndĩ ya matukũ marĩa kĩimba kĩarĩ thahu. Twĩ hamwe. Koguo kĩimba kũingĩra kanitha, kĩimba kuoneka mathabahu-inĩ rĩ, nĩ kĩndũ kĩarĩ na magigi. Ona rĩu nĩ kũrĩ kanitha itangĩingĩria kĩimba kanitha. Nĩwona? No Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kũu mwathi kwĩhitha rĩ, mathabahu-inĩ rĩ, ngamba gũtũma akaridei mamũragĩre kuo nyambe thahie kĩgongona. Koguo ciimba ciagwĩte kĩgongona-inĩ. Ngai akĩamba agĩthahia kĩgongona. Tondũ nĩaugĩte nĩ ngamũnina. Nĩgetha ciugo ciake tu ihinge. Rĩu nĩ kũrĩ na thĩna tondũ nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo maũndũ mao. No wĩra wao nĩ kwenda njĩra ũrĩa Ngai augĩte. Niĩ mathĩna makwa, niĩ anga mũthuri, na ndahoyaga. Kĩgongona kĩa Ngai gwaka nĩ thĩna. We wonekanaga na ũhũraga thimũ o rĩrĩa kwĩna mathĩna. No rĩrĩa gwĩ kwega, ona ndũrwaiga reke ngũre gathimiti. Rĩrĩa gwĩ kwega ona ndugaga atĩrĩ, tondũ nĩ tũrahaka kĩgongona kĩa Reverend Maina kĩrĩa gathi kĩrĩa rangiri. Ndũreke ngũre narĩ ndũ ĩmwe. Ndũ ĩmwe Saimo nĩ 5,000. Ĩmwe. Nĩguo. Na kĩgongona nĩ gĩkĩ kĩgongona kinya kĩngĩhakũra ngiri mũndũ ũyũ. Atũrĩa mũhonoketie. Kĩgongona kĩmwaragĩrĩria. No nĩ tũgũcturagwo. Nĩkĩo ũrakora kinya kĩoro kĩihũrĩte maĩ. Twĩna gũkũ nĩ tũtukanĩirwo nĩ rangi, nĩ turaco, nĩ icicio, nĩ nakũ. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrorete ũguo na nĩ arona. Koguo nake Ngai ona o ngũrathimĩte na ngagũtua kĩu ngũtuĩte. No ndũngiuga ona kĩoro kĩu no ũrutithie maĩ. Foundation ĩyo. Gĩkunĩko. Koguo rĩ, mũndũ akĩhĩtĩria Ngai rĩngĩ ndamenyaga. Nĩguo. Mũndũ ndamenyaga. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũmenyaga. Nĩguo. Rĩrĩa makuĩrĩire kuo rĩ, kĩgongona kĩihũra thahu. Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, tugaga nyũmba-inĩ ya Ngai no gũkohoranagĩrwo ũkombo. Kwĩna kũngĩ tũrathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai handũ ha tuohoro tũkoho makĩria. Tondũ twathi tũrĩ athahu, tũtetigĩrĩte Ngai, ũnyaraire mũtungatĩri ũcio, ũnyaraire mũrata ũcio ũngĩ, mũtigire mwarũ wa broti, no wathi kĩgongona. Koguo gĩkorwo kĩihũrĩte thahu. No kinya twambe tũhingũkanĩre ngoro niĩ nawe. Mũtungato na mũtungati. Na ikĩo ndaigire, mũndũ nĩ agĩe na mũthĩnjĩri Ngai wake ũrĩa ũrĩmũrutagĩra magongona. Na wakorwo we kũrĩa ũkoragwo matiũĩ ũhoro wa magongona, mũndũ ethaga mũthĩnjĩri Ngai wa thiri-inĩ. Ona mikethire mũthĩnjĩri Ngai wa thiri wa kũmũrutagĩra magongona. Nĩ ũrĩkũhoyagĩra, nĩ ũgĩkũrutĩra magongona, nĩ ũngĩrathima ciana ciaku. Ona wĩ kũraihu kana wĩ gũkuhĩ. Harĩ Ngai nĩ ũndũ ũyũ. Nĩ ũndũ ũmwe. Koguo ngĩthi kũrĩkia ndĩmwĩre atĩrĩ, gĩa na mũthĩnjĩri Ngai. Akaga kĩgongona kĩa Ngai ona ũngĩaga gwaka kĩrĩa twĩ nakĩo. Rĩu nĩ twahoyaga speaker akũhunjia. Harĩ mũndũ ũmwe ũngĩgũra speaker kau. Nyambe nyingĩre na gũkũ Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Ngĩona kana nĩ ngũcoka Kitale kana ngwamba gũkinya Eldoret. Thiũrũrũke tondũ a Kĩrĩnyaga nĩ maranjĩta mũno. Ga speaker kau nĩ ka 100,000 rĩ kĩndũ. Kĩndũ 120 110 hau ũguo. Na he mũndũ ũmwe ũngĩ ona thiĩ ũgũre ũtũhe. No ũkĩgũre karĩa ko ndũkagũre karĩa gatarĩ ko. No ũgĩkorwo wĩna ko nyũmba. Nengere. He kangĩ ndĩronete ndĩreteirwo mũtungatĩri ũngĩ Ben. Bishop Ben. No tũrakora ti kega. Nĩ gatene tũrakora nĩ kagĩire ũguo. Na Ngai akũrathime Bishop Ben. Nĩ tondũ wa gũtĩĩa ona ũtungata wakwa. Nĩguo. Na ũngĩkona mũndũ ũragũtambũra rĩ, ũratambũra ũtungata waku rĩ, mũndũ ũcio mũtĩĩe. Koguo Bishop Ben Ngengei Ngai akũrathime. Rĩu nĩguo nguga mũndũ ũmwe angĩgũra kanyamũ kau rĩ, niĩ ĩ handũ ha gũthiĩ na gakero. Ũraigua kinya ũrĩa ndĩraria gũkũ. Thiĩ na kĩnyamũ kĩrĩa kĩa thauti ũguo ũndũ kũnene. No ũhoro ũcio wĩkĩke. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, Ngai arakara nĩ arekagĩrĩria andũ. Akamaherithia na akamoragĩra kinya irathimo-inĩ ciao. Angĩkorwo kĩgongona-inĩ nĩ aroragana kũraganĩra kuo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona biacara-inĩ Ngai no akũragĩre kuo, kwandĩko-inĩ Ngai no akũragĩre kuo, wage thayũ, wage gĩkeno, na maũndũ maku rĩngĩ mahĩngĩcane nĩ kwaga gũtĩĩa Ngai. Tĩai Ngai Iguai anabii anyu na mũmatĩe. Onokorwo mũtigũthikĩrĩria ũrĩa marauga kana mwathikĩrĩria okorwo to kinya mwĩke-rĩ, tigai kũmaruma tondũ marakara mau nĩ makinyagĩrĩra Ngai. Ndikuona kwĩna angĩ kabira ingĩ ciũkĩte ikaria ũrĩa njaragia kana ũrĩa twaragia ithuĩ ũrĩa Ngai atwaragĩria. Tĩai anabii anyu, tĩai athĩnjĩri Ngai anyu, na Ngai nĩ ekũmũtwara kũnene. Ithuĩ no tũrathiĩ tũbangĩte ũrĩa tũkũhoya, na ndĩretĩkia Ngai wakwa atĩ maũndũ marĩa mothe tũbangĩte ma mahoya na ũguo ndĩrathiũrũrũka Ngai no ekuonekana. Tondũ nĩ njũĩ ndauga ningĩ ngue ngari ĩngĩ na macini nyingĩ nĩ ngarama nene mũno, tondũ ngũkora hamwe na andũ acio kũrĩa na gũkoma na andũ acio ndakuga 20,000 itingĩtigara o mũthenya. Ĩtĩkĩragai kũni support ngatwara ndũmĩrĩri na hau rĩu nĩ ndakwĩra we ũngĩiguithĩka nĩ ũkenaga nĩ ndũmĩrĩri iria heanaga ni support hote gũtwara ndũmĩrĩri. Ndathire Kitale, nĩ thiĩte Meru, nĩ thiĩte Kiambu, nĩ thiĩte Embu, nĩ tũthiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ. Hũthĩriai ona inyuĩ. Ũngĩhota kũngũrĩra ga speaker kau, Ngai akũrathime. Ũngĩhota kũrũgama na ũndũ wothe uge Reverend, rĩu kũrĩa ũrathiĩ nĩ nĩngwĩkĩra maguta. Ngai, kĩu no kĩgongona ũraka na nĩ kĩrĩ kwaragĩrĩria na nĩ ndĩkenaga. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Na Simon ũngĩthiĩ ũthomete ũhoro ũcio no korwo ndikwenda tũũthome. Nĩ ũrathiĩ ũkauga atĩrĩ, nao andũ acio akwa rĩ, mangĩkanjigua na manjokerere rĩ, akaiga nĩ ngamahonia. Ona mbura ĩrĩa yurĩte ĩtarĩ ya kĩmera, nĩ ngamahe mbura ya kĩmera. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarega mbura ya kĩmera, nĩ ithuĩ tũrarega mbura ya ũthamaki, nĩ ithuĩ tũrarega mbura ya ũtongoria mwega, nĩ ithuĩ tũrarega mbura ya ũnabii mwega. Koguo maũndũ mau mothe no mekĩke nĩ tondũ wa Ngai. Njuge Ngai amũrathime. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, hunjagĩria harĩa town, harĩa stage ya Koinange, handũ harĩ petrol station ya Toto, hau nĩho hunjagĩria. Nĩ harĩ stage ya Thika, ya Murang'a, gũthiĩ na Mũgoiri, hau nĩho tũkoragwo. Sunday. Mũthenya wa Wednesday ũngĩũka obici nĩ ũkũngora harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Mololine House, kũu nĩkuo ngoragwo Wednesday kuma rũcinĩ nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũguo, harĩa andũ marĩthirĩra. Ũkai rehe mathĩna mau maku, mbara icio, mĩrimũ ĩyo wĩnayo, ĩtĩkia. Na ndĩmwĩre andũ arĩa mwĩ Kenya, tigai gũkĩragwo nĩ andũ arĩa me mabũrũri ma kũnene. Andũ arĩa me kũnene nĩ matĩaga ũhoro ũyũ wa Ngai mũno na makenda kinya kũmenya ũrĩa Ngai we mwene arauga. Ũkona kinya sorry nayo karoria na kũngĩ we. Si unaona tu. Ona andũ mugathe mukona mathĩna marĩa ũkoretwo wĩnamo ũngĩũka tũkũhoya na Ngai witũ nĩeka. Mũtige gũkĩrwo nĩ andũ arĩa me kũnene, tondũ arĩa me andũ me kũnene maimaga kinya mabũrũri ma nja magoka. Andũ acio mahũragĩra thimũ ũtukũ na mũthenya, Reverend ndĩna ũndũ ndĩrenda, Reverend hoera kĩna, Reverend ndĩna cira, Reverend. Na mũndũ ũcio rĩrĩa agoka ũkona mũndũ ũcio ti gũkũhũthĩra akũhũthagĩra, nĩ atĩĩte kĩgongona. Andũ aingĩ a Kenya mwendaga kũhoerwo na thimũ. Ona wĩna mũrimũ ũngĩhota gũka kanitha-inĩ, ũtũmagwo kinya rũriũngũ, ũtũmagwo kinya kũrĩa gwĩtagwo India, ũgatũmwo Kenyatta, ũgatũmwo Busia, ũgatũmwo thibitarĩ Meru, no nĩ ũraigua hinya kũrĩha andũ 500 kana 1,000. Ta rĩu nyonaga andũ makiuma Kitale, Eldoret, magĩũka Naroko, no we ũraikara kinya Kariobangi ndũngĩũka. Ngai nĩ aroraga ngarama, tiga kũgeraga shortcut atĩ ya no andungate na thimũ, Reverend nĩ mwega, yes ndĩ mwega nĩ ngũkũhoera, no Ngai no age kũingĩrĩra ũndũ ũcio. Ũkaga njoke ndĩmwĩre nĩ wega andũ arĩa tũhoete nao na Ngai aringĩire ciama, ĩtĩkĩragai gũkaga kũrutaga testimony, tondũ ũkoraga mũndũ mwahoire mũciĩ ũkĩagĩra agĩkira, rĩrĩa gũgathũka rĩngĩ nĩguo akahũra biacara yacoka ũgĩkira, cira wathira ũgĩkira. Ũkagai mũkaruta testimony nĩgetha mumĩrĩrie andũ aingĩ. Hoire andũ aingĩ mũno makahona. Ona ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ OTC, andũ arĩa Ngai aringĩire ciama kũhĩtũkĩra ndungata yake Reverend Maina wa OTC nĩ aingĩ mũno. No rĩu nĩ mwĩhithaga tondũ amwe nĩ a ndini tofauti tofauti, ũkamũrute testimony ya ũrĩa Ngai ekĩte, na Ngai nĩ akenaga na akahingũra njĩra ĩyo ĩngĩ. Tiga kwenda kũhingũrĩra njĩra na ndwamwĩrire kinya nĩ wega. Nĩ kũrĩ andũ magĩtigĩraga gũka tondũ angĩ andũ aingĩ moĩ gũcokia ngatho nĩ ũke na gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho, na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No ũngĩkorwo ndũrĩ rĩ, ũka, ndingĩkwĩra coka, ũka angĩkorwo ndũrĩ. Akorwo wĩna gĩa gũcokia ngatho, onia Ngai waku atĩ ndekire ũndũ ngwĩhokete, Na ũrĩa twaigire Ngai nĩ tũgacokia ngatho na tũine rwĩmbo rwerũ. Ũka koguo njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Naguo mũthenya wa Friday ngoragwo haha bypass ya Rwai. Ũngĩũka haha Makis woe ngari cia gũka na Rwai, umere conductor umere makuige stage ĩtagwo Samata. Waigo Samata o hau waigo wĩhũgũre na thutha nĩ ũkuona kanitha wĩ harĩa mbere mũnene. Hau nĩho ndindaga Friday. Umĩte mwena wa Kangundo Road, bypass ya Kangundo Road, ũkuoya tũkari hau tũtugutugu tũu twa gũka na gũkũ kana tũnicani tũu twĩ hau, ũmere makuige Samata. Ningĩ kuma hau nĩ stage ya gaka ya kerĩ. Waigo nĩ ngari rĩ, o hau waigo rĩ, kĩrabara cierĩ mwena ũrĩa nĩ ũrona kanitha wĩ harĩa mbere, kanitha mũnene. Na kanitha ũcio wakagwo nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte, ti andũ othe. Na nĩkĩo kinyĩte hau, tondũ korwo nĩ ithuĩ tũtingĩrĩ hau. Woka hau nĩ ũkũngora na nĩ tũkwaria makĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩũra nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na nĩ ndĩmwendete, na arĩa othe mwanarũgama nani, arĩa othe mwanarũgama na kĩgongona, ngahota gwaka kĩgongona kĩa Ngai gĩgakinya hau. Ti niĩ, ti ũgĩ wakwa, nĩ hinya wa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai kũrutĩte wĩra ũcio. Ona rĩu kũhana oro ũguo, mũtikareke thũ citũ Saimo itũthekerere atĩ wĩra wa Ngai ũremete kũrĩka tondũ wa kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkuo. Ndaiga atĩrĩrĩ, tũteithĩrĩrie gwaka kanitha wa Ngai. Hangi akorwo wĩna turaco icio no ũhote gũtũgũrĩra nĩ sawa. Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega, tondũ kanitha ũcio wathakara Ngai nĩ agathakaria mũtũrĩre waku. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩmwendete. Asante sana. Wow, wow. Thank you. Thank you mũno Reverend Maina wa OTC. Nĩ wa gũka gũkũ na nĩ ũndũ wa maũndũ macio waria na ndũmĩrĩri icio waheana na kiugo kĩu waria. Na nĩ wega rĩu mũndũ eite kamũcemanio. Wathuthuria maũndũ macio, nĩ maũndũ mothe rĩ, to gũteng'eraga harĩa kwaria. Ti wona kĩndũ nĩ gũteng'era harĩa na gũ-comment. No wega gũthimaga maũndũ mothe. Ona he handũ angĩ ndĩronire Saimo rĩrĩ. Nona nyamũ ĩno warĩkia kũmĩkĩra ũguo, kuona mbica yaku kana ya ũcio ũngĩ kana ũcio ũngĩ ũkwaragia. Ona atathikĩrĩirie arauga kĩ, ũgakora mũndũ a comment kũruma mũndũ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo Ndũnamba gũthikĩra, ona ũrangĩonekana ndũrĩ na ũgima. Na video nĩ ya mathaa merĩ na wa comment na ndagĩka ithano. Atĩ ithano? Kuona mbica tu. Nĩguo. Ũyũ nĩ ũrĩa nĩ kwaga tũinaga rwĩmbo tũkaiga aingĩ maigaga nĩ agima no hatirĩ agima. Nĩ mĩrimũ ya ngoro marwarĩte. Nĩguo. Ambaga gũthikĩrĩria na wĩrute gũthikagĩrĩria. Na ũgathima rĩrĩ. Ũgathimaga ta rĩu maũndũ marĩa warĩtie kana nĩ ma ũguo. Gĩthimi nĩ kĩega gũthimaga. Gũthimaga. Ũgathiĩ gũ-comment hau. Ti ũkaga rĩmwe ta mũndũ wa gũka mũndũ ũtaramenyekana. Na nĩ wega ningĩ ũkaroraga kinya mũndũ ũrĩa ũrahũra kana nĩ wa level yaku. Niĩ hunjagĩria andũ aingĩ. Nĩguo. Niĩ mũthenya ũmwe Saimo nĩ hunjagĩria andũ makĩrĩ ma 8,000 mũthenya ũmwe kando na kanitha. Rĩu werĩ ndwĩ mũndũ kumaga thutha, ti atĩ we thikĩrĩria kinya rĩrĩa Ngai egũgũtua kĩrĩa wendaga. No gũka hau atĩ kũhũra niĩ ona ndingĩona time ya gũthikĩrĩria ũrimũ ta ũcio. Nĩguo. Na ngĩo ndĩraigire kinya arĩa matũmaga mandũmagĩra video icio, niĩ mũndũ ndakandũmagĩre. Tondũ niĩ level yakwa ti ya gũthikĩrĩria maũndũ ma wana. Nĩguo. Ndĩ mũgima kĩroho-inĩ, kĩmeciria na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Na nĩkĩo hotaga kũ maintain kanitha. Kwĩna andũ akũrũ kinya kwĩ mami kwĩ baba manjĩtaga baba na makandĩa. Rĩu woka kũnduta nguo mbere ya ciana ciakwa iria njiarĩte cia mwĩrĩ na cia kĩroho, ũgunĩkaga nakĩ? Nĩguo. Baita nĩkĩ? Ũguo tu. Gũtirĩ. Nĩkĩ wonaga? Hakuna. Tuĩka mũgima meciria na Nĩguo. mĩkĩre ya maũndũ. Tondũ nĩ mwerwo ciugo icio ndikwenda kuongerera rĩngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na arĩa matakĩgimarĩte Ngai amagimarie nginya kĩroho na kĩmeciria. We love you so much. Have a good time. Thank you.